Cia moko wa Kĩharũ gũthiĩ nginya Junction 5 gũtũmĩte matũra maya mahingũke. Ona wonjoria maugĩte nĩ ũgacĩrĩte na njĩra nene hamwe na nginya mĩgũnda kwambatĩra. No rĩu kuma yekĩrwo biacara ĩkĩagĩra tirangaga ndoro rĩu nĩ kwega biũ. Ĩrĩmĩre ona andũ marĩmĩte mũno rĩu ona marigũ na makondo tondũ rĩu ona no kumĩria bara matwarĩte thoko. Magathĩrĩirie ũtongoria mwega matũra-inĩ amu nĩ ũcangagĩra hanene harĩ tabarĩra ta ici cia ũthii wa na mbere, makiuga mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũkoretwo agĩtigĩrĩra matũra mothe Kĩharũ nĩ magunĩka na tabarĩra ta ici na ingĩ nyingĩ. Koguo niĩ no hoe bũrũri ũyũ tũkĩũhoere Ngai ũkagĩa na ũtongoria mwega, tondũ ũtongoria mwega noguo maendere. Ũrĩa tũngiuga rĩ, mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ atwĩkĩte wega mũno mũno mũno. Maũndũ marĩa Ndĩndĩ atwĩkĩire rĩ, ona tũtieciragia kana no gũthiĩ ũguo. Nyoro Kĩharũ MP witũ na tũtwarithĩtie na mbere mũno na nĩ tũkenete. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri makĩenda taũni imwe cihagĩkwo matawa ma mulika mwizi. No hena handũ tũragũithio mũno, hena nduthi ĩthiaga ũtukũ gũkũ mũno ĩthiĩ ĩkĩhũraga andũ na kũmatemanga. Kĩnyambo gĩkĩ twambe twĩkĩrĩrwo kĩa mulika mwizi tondũ gĩkĩ nĩ gĩthũkĩtie maũndũ mo. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Hathara ya mĩtino ya mĩaki nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene makĩria matũra-inĩ ngũrani ma kũrĩa mũciĩ wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Rũhonge rwa thima mwaki rũroiga harĩ ihinda rĩa thikũ 40 thiru nĩ kwandĩkithĩtio mĩtino ĩtanyihĩire 28 ya mĩaki, na rĩu anyiti itemi arĩa nĩ hamwe na kambuni ya thitima ya Kenya Power magĩcokania ndundu nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa marĩtangĩkagĩra mĩtino ya mĩaki hĩndĩ ĩrĩa yahanĩka. Francis Mandi agĩtũmenyithia kuma kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ. Thutha wa mĩtino ya mwaki gũkorwo ĩkĩgũmĩra mĩena ngũrani kaunti-inĩ ya Mombatha, rĩu minista wa ũkui na maũndũ megiĩ mĩtino kaunti-inĩ ĩno ya Mombatha nĩwe Daniel Manyala nĩeyumĩrĩtie na kuga nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya kũnyihia mĩaki ĩno. The county inanuia kukuwa na fire station in all sub counties eventually. Tumeanza na Kisauni kwa sasa, manake pale awali tulikuwa na 3 ambayo ni Likoni, Changamwe na Mvita. Na sasa tumejenga la 4 ambayo iko Kiembeni na hii itakava sasa eneo la Kisauni. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, Manyala oigĩte rĩu nĩmeharĩrĩirie kũng'ethanĩra na mĩtino ya mwaki thĩinĩ wa kaunti ĩno. Wanachukua time nyingi. Unapata ile moto imeanza room ya kwanza, wanajaribu kuzima, inaenda room ya pili, wanaendelea kuzima mpaka itoke marumu sasa ikuje sitting room, ndio wakumbuka kuna fire department, ndio wanapiga simu. La pili, changamoto tumekuwa nayo ni accessibility na vile watu wamejenga tangu jadi, manake kuna sehemu zingine kidogo kufika ni utata. Mwena-inĩ wake kambuni ya hinya wa thitima nĩyo Kenya Power nĩ moigĩte to hinya wa thitima tu no nĩ megũkorwo magĩthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩcũngĩrĩria mĩtino ya mwaki. My name is Kennedy Safu. Of course there is the general notion that all fires are caused by electricity, and even so that all electrical fires are caused by errors of omission and commission by the utility. So from these discussions we'll be able to demystify this notion. Oho atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ kũgĩa na ũnyitanĩri thĩinĩ wa kũgitĩra mĩtino ya mwaki na kũmĩhoria hĩndĩ ĩrĩa yoimĩra. Sisi ni kuwaomba wananchi wetu wa Mombasa washirikiane na serikali yao pamoja na washikadau wengine kuhakikisha ya kuwa tumeweza kusaidia na kupunguza hizi idadi za moto ambao unatokea. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu, na president wa bũrũri wa Ukraine Volodymyr Zelensky nĩ areganĩte na mendekithia ma thirikari ya Russia kwaga gũcokia gĩcigo kĩa Donbas kĩrĩa ĩkoretwo ĩgwatĩire. Akĩaria na andĩki a mohoro, Zelensky oigĩte matigwĩtĩkĩra kũneana icigo cia bũrũri ũcio iria ikoretwo ciĩtahĩirwo, ona kũngĩkinyanĩra mwerekero ũcio ndũgũkorwo ũgĩtĩkĩria kũrũgamio kwa mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Aheanĩte mĩario ĩno mbere ya president wa bũrũri wa America Donald Trump agĩte na gĩikaro mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ na mũrune wa Russia Vladimir Putin itemi-inĩ rĩa gwetha thayũ wa gũtũũra. Ndagĩka 6 ihĩtũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, ithaa nĩ rĩa kũhagaria. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, na rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka ndagĩka nĩ itha nĩ ndagĩka 7 irĩkĩtie kũhĩtũka thutha wa thinacara cia rũcinĩ. Ũkĩrĩ mwega, nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya mwerũ, mũthenya tũtarĩ tuona, na nĩ twarĩkia gũkorwo tũkĩwona. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo atũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere ndatũkwamba kũrora marĩa kana ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa rĩera ũrĩa gũgũtinda mũthenya wa ira kũratindire gwĩ kũũru mũno, ona ũmũthĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũhana oro ũguo. Ũguo reke nyambe ngũmenyithie maũndũ ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa ũrathi wa rĩera. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kuma gũkũ kwa Inoro FM kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Meteorological Department. Ũrugarĩ wa rĩera ũkwambatĩra nginya 22, ũrĩcoka ũgwe nginya 12. Gũkũ nĩ Nairobi oro ũndũ ũmwe na Kiambu. Mwena wa Nyandarua ũrugarĩ ũkwambatĩra nginya 19, ũrĩcoka ũgwe nginya 8, 8 degrees Celsius. Kajiado oro ũndũ ũmwe na Nairobi na Kiambu nĩkuo kwĩna 22 na kũgwa nginya 12. Murang'a, Nyĩrĩ oro ũndũ ũmwe na Kĩrĩnyaga na icigĩrĩra ciakuo ũrugarĩ wambatĩre nginya 21, ũrĩcoka ũgwe nginya 11. Kũndũ kũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na matu, naguo kana thibindi ya rũhuho ĩgĩthiĩ 11 kana 11 kilometers per hour. Noguo nĩguo gũgũtinda. Gĩa na mũthenya mwega na wĩkĩre nguo ciĩna ũrugarĩ na ũikare ũkĩnyuaga indo iria tugaga nĩ indo hiũ. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Reke rĩu twambe tũthome kiugo tũtanathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ, na tũgũthoma kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 na mũhari wa 8, James 4 verse 8, ĩkuuga ũũ: kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Njokere rĩngĩ, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũtwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra rĩndiũ yaku mũthikĩrĩria, reke tũkũnyite ũgeni na tũkwĩre wĩ karibu mũno kuma rĩu haha nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Maũndũ nĩ mega. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, nũ ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, nũ ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku, nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo, nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuo no camba. Wigo tugaga let's go. Na kuma hau mũthikĩrĩria, no twende kũmenya atĩ ũngiuma gũkũ wende gũtembea, ũthiĩ ũĩkue na ngari yaku, ũthiĩ kũrĩa beach-inĩ ta Mombatha, Kilifi na kũrĩa kũngĩ ona Diani, ũngĩenda gũthiĩ kũndũ ta Masai Mara, View Travel nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Kuma ciringi 1900 no ũtwarithie ngari, no ũkuo, no wone maũndũ mega ona riũa rĩgĩthũa. Mũthikĩrĩria, wĩna Tembea Kenya, Explore na View Travel. Namba nĩ 0703 254 254, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrorera ũthaka wothe, ũthaka wa bũrũri witũ wa Kenya wĩna View Travel. Na hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu mũthikĩrĩria, wona twarĩkia kwarahũka ũguo, wona twarĩkia kana twarĩkia maũndũ kana twambĩrĩria maũndũ, twendaga kwambĩrĩria na tũkarĩkia o wega, na nĩkĩo tũkwenda twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Na twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkuga ha ũhoro wa muoyo, tũtithanganagia, twambe tũigue kĩbungo kĩmwe na chorus kuma rĩu hau tũnyitanĩre nawe. Na harĩ na maũndũ maingĩ mũno marahanĩka mĩaka 13 thutha wa gũkorwo tũhĩtũkĩtie gatiba njerũ, nĩgetha hinya wothe ũrore kũrĩa matũũra-inĩ, no tũrĩ na mathĩna. Wa mbere nĩ ũici kana nĩ ngukumio nene mũno, na igakorwo ikĩguna magovernors kuma Okoth Obado gũthiĩ ũguo Sonko, mũndũ ũgwĩtwo Waititũ na arĩa angĩ magwetetwo. Na to ũguo tu, thibitarĩ iria tugaga ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved, ũgakora atĩ gũtirĩ ndawa, tabarĩra itarĩ kũndũ ithiaga na maũndũ mangĩ ta macio. Mũthenya wĩra nĩguo kĩgomano kĩrambĩrĩirie, na president nĩ egũkorwo agĩkĩarĩria ma governors mũthenya wa ũmũthĩ na ma counties. Na ndona ma counties maingĩ mũno mehũrĩire ndebe kũrĩa magathĩti-inĩ. Ĩ hihi nĩ makinyanĩirie wĩra ũrĩa maheirwo? Ĩ hihi devolution nĩ ĩtũteithĩtie? Ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa 22989 nĩcio tũgũkorwo tũgĩgũthomera rũcinĩ. Njĩtagwo Jeff Kuria, ĩno nayo nĩ tabarĩra ya kũhagaria, tũkĩũragia atĩrĩrĩ, devolution harĩ ũndũ ĩtũteithĩtie? Devolution nĩ ĩrĩteithĩtie mũkenya, kana nĩ tũraigua ũritũ wayo, kana tũikarĩte oro ũguo? Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mwetaga Limuru Gospel Singers, rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17. Reke nyambe ngũmenyithie ndeto njega itanageithia andũ. Reke nyambe ngũmenyithie ndeto njega itanageithia andũ. Ngwenda kũingĩra moja kwa moja nginya kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga maũndũ nĩ mega na njĩra njega, na nĩkĩo ngwenda kũhiũka moja kwa moja nginya kuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ngwarĩrie rũcinĩ. Ũmũthĩ ngeithi nĩ icenjetie. Wona wageithio Nice Extra Premium ũcokagia Gnice na Nice. Nice Extra Premium nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩna cama, warĩa na bamĩrĩ yaku mũkagĩa na hinya na na mũgaikara mũkenete. We mũtumia, rugĩra ciana ciaku ngima ya Nice, ikũgĩa na hinya na ikũre wega. Mũtu wa Nice Extra Premium nĩ wongereirwo vitamins na minerals na thogora wĩ thĩ. No ũgũre mũtu ũyũ supermarket-inĩ, wholesalers na matuka-inĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ, na thogora ũrĩa tugaga nĩ thogora mwega. Watua kũrĩa ngima, mũtu to mũtu, mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia kwenderia mũtu ũngĩ tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City, Mwea, barabara-inĩ ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway. Aya nĩo endia na athĩi njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwĩ Nice Millers. Mũcere ũnungaga wega na ũcamaga wega, na nĩo njorua mathĩaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea. Toguo tu, mena mĩkawa ĩtatũ ya Nice Digital City Hotel, ũrĩa ngima ya mũtu wa Nice na irio ingĩ njega na thogora wa raithi. Kwĩna accommodation, swimming, modern fun park na conference hall. Ciana cia mathukuru na makanitha marĩ kana marĩhagio o igana kũingĩra kũu fun park, na irio makarĩhio raithi. O kũingĩra Nice Supermarkets ũgũre mũtu na bei njega ya Gnice na Nice. We wĩna ngari kĩũmbe kana matatũ, no ũnyue maguta Nice Shell petrol stations kũrĩa ũtungata nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. We ũrathiĩ barabara ya Meru kana Nairobi Meru Highway, amba ũrie ndereba kana amba ũrie ndereba kana nĩ araingĩra Nice Digital City. Akorwo ti ũguo, ingĩra ewe ĩngĩ. Mũtu to mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ nĩcio 0729 661667 kana 0755200197. Nice Extra Premium, Gnice na Nice. Nĩ thinashara ĩtũkĩtie ndagĩka 19. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, karibu sana. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa Thinashara mũthikĩrĩria ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21, na hihi nĩ ngoretwo ngĩkũririkania ndeto njega cia ũrĩa mũndũ araikara e mũndũ ũbangĩtwo, ũrĩa araikara e mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Na mbeca nacio tũgakwĩra cirĩ kuo, na ti mbeca iria tugaga nĩ mbeca cia itherũ. Ici nĩ mbeca cia gũgũteithĩrĩria na gũgũkinyũkithia ikinya rĩmwe nginya rĩrĩa rĩngĩ. Ĩ hihi nĩ ũmenyete ndeto ici cia Rembesha Maisha? Ĩ nĩ ũmenyete atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000 thaa 3:55? Ĩ hihi nĩ ũmenyete atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 kũrĩa kwa Rembesha Maisha? Angĩkorwo ndũmenyete ũguo, rĩu ikara ũmenyete ũguo na njĩra ĩmwe na kana na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩkĩo ngwenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ makoretwo magĩbanga na makainũka na kĩmanjĩka. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ciringi 100,000 ithaa-inĩ rĩa thaa 2 cia rũcinĩ, na tukaria ũhoro wĩgiĩ ciringi 500,000 kana ciringi 500,000 wona ciahanda thaa 3:55. Njĩra nĩ hũthũ mũno, ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhihinye star 272 star 1 hash, ucoke wikire okay. Wekira okay, muthikiriria, ni ugukorwo ugipromptwo wikire pini. Wekira pini ni wagura voucher ya gukuingiria thiini wa kitaitano gia ciringi 100,000 wona cihanda thaa 2. No waingire thiini wa kitaitano gia ciringi 500,000 wona cihanda thaa 3:55. Njira ni hũthũ mũno, oya thimũ yaku, coka harĩa ha star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Warĩkia kũingĩra hau mũthikĩrĩria, nĩ waingĩra moja kwa moja harĩa tũrauga nĩ mbeca-inĩ ciringi 100,000 ithaa-inĩ rĩa thaa 2. Tũtigarĩtie rĩu ndagĩka 36 nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩthira. Twĩna ithaa rĩmwe na ndagĩka 36 nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩthirĩrĩkĩra tũgwĩtĩre mbeca icio, na thaa 3:55 nĩ tũgũkorwo twĩna mbeca ingĩ we mũthikĩrĩria. No reke nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte, nĩ wega gwĩbangaga, nĩ wega gwĩkoragwo hingo ciothe wĩikarĩte wĩ stand by nĩgetha tũkũnengererie maũndũ kana tũkũnengererie ndeto njega, na nĩkĩo tũkwenda gũcoka moja kwa moja nginya kũrĩa twĩgaga kana kũrĩa tũrauga nĩ kwa mbeca. Tũrauga ũhoro wĩgiĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 na ciringi 500,000, icio nĩ 500,000. No tareke nyambe ngũtware moja kwa moja kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Nice. Twarie ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wĩbangĩte na wĩikare wega, na nĩkĩo ndĩrenda gũgũtwara moja kwa moja kũrĩa kwa Nice Extra Premium. Nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩna cama, warĩa na famĩlĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. We mũtumia warugĩra ciana ciaku ngima ya Nice kana ĩkũheaga hinya na ũgakũra kana ciana igakũra wega. Mũtu wa Nice Extra Premium wĩna vitamins na minerals na thogora nĩ mũbacĩrĩre. No wone mũtu wa Nice Extra kũrĩa supermarket-inĩ oro ũndũ ũmwe na wholesalers matuka-inĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ, na thogora nĩ mwega. Mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, ndũkareke mwendia akwenderie mũtu ũngĩ tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City, barabara-inĩ ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway. Aya nĩo endia njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea, Mwea Pishori Rice Grade 1 kuma kwĩ Nice Rice Millers. Mũcere ũnungaga wega na ũgacama wega, na to ũguo tu, nĩo njorua tondũ mathĩaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea. Nĩ makoragwo na mĩkawa ĩtatũ Nice Digital City Hotel, ũrĩe ngima ya mũtu wa Nice na irio njega na thogora wa raithi. Kwĩna accommodation, swimming, modern fun park na conference hall. Ciana cia mathukuru na makanitha marĩhagio o ciringi 100 kũu fun park na irio makarĩhio raithi. O kuo ingĩra Nice Supermarkets ũgũre mũtu na bei njega ya Nice na Nice. We wĩna ngari kĩũmbe, maguta ndũrakĩnyua harĩa Shell petrol station ya Nice kũrĩa ũtungata nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. We ũrathiĩ Nairobi Meru Highway, amba ũrie ndereba kana nĩ ũkũingĩraga harĩa Nice Digital City. Akorwo ti ũguo mwĩre rĩu we nĩ tũkaria thoko ĩyo ĩngĩ, ũingĩre ngari ĩyo ĩngĩ. Mũtu to mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ nĩcio 0729 66 1667, 0755 200 197. Tugaga Nice Extra Premium, Gnice na Nice. Mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 27. Wona ciahanda thinacara na nuthu, nĩ tũgũgũthomera marĩa tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. No rĩu nĩ gũkũnyita ũgeni na nĩ ngũkorwo ngĩthoma andũ aigana ũna arĩa marĩkĩtie kwarahũka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ndacoka thutha oro hanini. Thank you muno mundu witagwo John Githenya kuma Hiltiti Mborowa, Ndirangwa Famco, Tony wa Tukutuku, Reverend Deacon Macharia Mugambi, AIPCA Kanyi Dansa, Mwathabobu wa Makoboki, Baba Njao Michael Njogu wa Kivirigwi, Reverend Njoroge Gwandaru, mundu ugwitwo Matharau Mirimiri, asante sana Mama Ken wa Varisho, mundu ugwitwo hi Jeff and good morning Umoja One Market, tuko loud and clear, Sister Jamuma Panuel Wainaina, Joan Shikegwa, Jaba wa Makutano, Maina wa Maguru, Ngugi wa Kihingo Matres, wa Mukorino, mundu gwitwo Charles Maje, fundi Wachira fundi na mwarimu Jagoni, Jeff Mwaniki fundi wa Maera, na mundu witagwo Mujirist original Wachira wa Sarvid, Wadura wa Kangi mandi mitambo-ini muno makiria aranjira nĩ rĩkĩtie kwarahoka, Tito wa Itito Hiti wa Mwaganu, na mundu gwitwo Mugo wa Bidani, Kevin Gwandaru, Joseph Gathu, Karuki Mushumbi, na mundu gwitwo Charles Wangas, na Mukera wa Kihoto, na Mzee Njogo Icagaciro, na Pastor Muruga kuma kuria mwena wa Warazo Jet. Acio nĩo marĩkĩtie kwarahoka rũcinĩ. Na ningĩ ũngĩenda maũndũ maku magĩre, watua gwĩtia indo ĩtie na Citizen kana Citizen Duka, nĩgetha makũrũmbũiye makũrehere indo nginya harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na makũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Ndũgatinde ũkĩmaka mũthikĩrĩria, wĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. We wona webanga wĩna Citizen Digital, wĩ mũrũmbũiye, kana wĩna Citizen Duka, wĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega makĩria. Ririkana maũndũ maku nĩ mekwagĩra wona webanga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, no reke nyambe njoke thutha oro hanini ngũtware kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Nice Extra Premium, mũtu mwega wa ngima. Mbembe nĩ iria cia gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ ithimĩtwo moisture na ciathimwo moisture nĩ mbembe mũtu mũhinyu wega, mũtu mũtheru, mũtu wa white, mũtu ũkũrĩa we na famĩlĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Mũtumia watua kũrugĩra kana kanini karĩa ũrahe ngima ya iria, ndũkanengere Nice Extra Premium. We wĩna mũndũ mũkũrũ, ndũmũhe Nice Extra Premium. Nĩkĩ? Wĩna vitamins na mineral, na thogora nĩ wa thĩ. Ũronekana kũ supermarket-inĩ, wholesalers, matuka-inĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia akwenderie mũtu ũngĩ. Na tũkwĩraga atĩrĩrĩ, ngima ĩno ũkũrĩa ũigue wega, na nĩ ngima ona ũngĩrĩa kabu nĩ ũkũrĩa na iria na nyama na ini na nyeni na nyeni cia kienyeji, o ũrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria. Nice Extra Premium ũthondekeirwo Nice Digital City, Mwea barabara-inĩ ya Nairobi, Mwea Embu Meru Highway. Aya nĩo endia na athĩi njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwa Nice Rice Millers. Mũcere ũnungaga wega na ũcamaga wega, na ũririkane ũyũ ũthĩagwo gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mũcere wa arĩmi a kũrĩa Mwea. Ningĩ nĩ marĩ mĩkawa 3 Nice Digital City, gũkũ kũrĩa ngima ya mũtu wa Nice na irio njega na thogora wa raithi. Gũkoragwo na accommodation, swimming, modern fun park na conference calls kana conference halls. Ciana cia mathukuru na makanitha-rĩ itikĩrĩhagio, irĩhagio kĩndũ kĩni. Ningĩ waingĩra gũkũ Nice Supermarkets nĩ ũkũgũra mũtu na bei njega ya Gnice na Nice. We nawe wĩna ngari ya matatũ kana ya mũndũ kĩũmbe mũthikĩrĩria, ndũkũkĩingĩra harĩa Shell petrol station wĩkĩrĩrwo maguta, wĩkĩrwo service na maũndũ mangĩ ta macio. We ũrathiĩ barabara ya Nairobi Meru Highway, amba ũrie ndereba kana nĩ akũingĩra harĩa Nice Digital City, akorwo ti ũguo ingĩra ĩyo ĩngĩ. Mũtu to mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ nĩcio 0729 661667, 0755 200197. Nice Extra Premium, Gnice na Nice. Nĩ thinacara na ndagĩka 30, na nĩ hĩndĩ tũrenda gũkorwo tũgĩthoma marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũgathe Ruto ũmũthĩ nĩguo arahingũra kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ambunge a mwaho wa thirikari kũgomithania mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ mwena wa Kiambu, na ikinya rĩa Uhuru kuoneka ta aracoka ũteti-inĩ kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona ciahanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka 32 nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Nayo njĩra nĩ ĩrĩa njega, na njĩra ĩno njega nĩ ĩrĩkũ? Ũkuoya thimũ yaku ũhihinye star 272 star 1 hash, ũcoke wĩkĩre OK. Wekĩra pin mũthikĩrĩria nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa ciringi 500,000 na ciringi 100,000. Ici nĩ mbeca cigũgũteithĩrĩria. Tũkoretwo tũgĩkwĩra ici ciĩgiĩ mbeca mũthenya wa ira kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Gatũkũyũ, kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩbũrũ. Kũu nĩ kũrĩ na andũ mahotanĩte. Nyandarũa kũrĩ andũ mahotanĩte, andũ erĩ. Hihinya star 272 star 1 hash. Kũu nĩ kwarembesha maisha. Thaa 1 ĩtigarĩtie kana thaa 2 ĩtigarĩtie ithaa 1 na ndagĩka 24 nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩtĩra mbeca icio. Noguo nĩguo kũrĩ, na nĩ twaingĩra rĩu thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Thank you mũno Jeff. Yes sir. Hey, hey. Nĩkĩ? Ndona woka na tũburana twĩrĩ. Reke ngwĩre nĩ ira rĩ. Kwanja wabici ĩ haha rĩ. We. Ira ndeke ngwĩre ndĩraiguire nginya ndĩrainũka tene na ndinũkaga tene. Ira ndĩrakũrire gũkũ 7:30. Yes. Na nĩ nyumaga 9. Mũthĩ rĩ. Ndĩraugire atĩrĩrĩ, reke nyinũke. Ũmũthĩ heho nĩ yakĩra. Ona ira ĩrarĩ nyingĩ. Ũmũthĩ nĩ kũũru. Nĩ kũũru reke ngwĩre. Na we kumba tũburana twĩrĩ ndokongĩmenya heho nĩ ĩkĩrire. Nĩ kũũru. Ndakĩenda ndamenya rĩu tũmĩaka no tũragĩikia ikia. Kidogo kidogo. Okay. Yes yes. Nĩ hega. Tũkĩone ũrĩa magathĩti maroiga. Mũsaudi tamba ũrore. Mũsaudi rĩ, ũmũthĩ nĩ 10. Okay. Ũguo nĩ tũthiĩ tũthiĩte tondũ wa waigana kwa igana tũtikaune watho. Haya, ciambie nake. Nĩtunĩte watho thikũ 2 kabisa. Na nĩ ũru ũguo. Safi. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo ĩrauga atĩrĩrĩ, scandal ya tiketi ama skendo ya tiketi. Ona thengia ya Kenya gũkorwo ĩna ngumo njega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN, kũrĩ maũndũ matarathiĩ wega nĩ tondũ mabũrũri tũrigainie makoretwo makĩruta wĩra mwega, Uganda na Tanzania. No woka gũkũ gwitũ Kenya kũrerĩkana atĩ kũrĩ andũ marendia tigiti na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega, na ũgakora macambĩki namo nĩ maraingĩra kĩharo matarĩ na tigiti, magĩtũma tũhũrwo faini mahinda kwa mahinda. Na tũngĩthiĩ ũguo kũratuĩka ona mbĩtĩka imwe ciaya gũkorwo itigekĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ tondũ wa kwaga mũtugo kũrĩ macambĩki. Icio ciĩ karatathi-inĩ gaka ga 18 ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. B Taifa aretwo Melvin Le Lopeto. Yes. Nĩ wa kũrĩa mwena wa Turukana. Na ndahana wa Turukana nĩ kwagĩra, nĩ mwega mũno. Andũ a Turukana nĩ marĩ kaũirũ kidogo. Rĩu ũyũ nĩ mwerũ, ndahana tarĩ wakuo. Na ti kĩrĩa ciĩtagwo atĩa ici? Makeup. Acha, ici wa gũcomekagĩra. Wigi. Kabica gathakara ciĩtagwo atĩa? Ti filter icio. Aca ti filter. Aronekana nĩ mũndũ mwega. Nĩ rangi wa mbia. Nĩ rangi wa mbeca. Okay. Haya. Haya, ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga 9 mũthikĩrĩria, tathikĩrĩria, akiri kudanganya bosi wake kukata ahadi hewa zake. Mũndũrũme ũmwe akoretwo akĩruta wĩra gwa gĩtonga kĩmwe na gĩkarega kũmũrĩha mbeca. Kĩarega kũmũrĩha mbeca akĩrwarithia. Erwarithia rĩ, agĩtua nĩ akoma thibitarĩ. Mũndũ ũcio handũ ha amũnengere mbia ciake rĩ, acaririe arata ake magĩthiĩ thibitarĩ. No makiuga mambe magerere gwake mone mũtumia, makĩmũtigĩre cia cukari. Magĩthiĩ atĩ makorire mũndũ ena icembe arĩmĩte agatahwo maĩ ciande. Orio rĩ, Mũndũ wagĩrĩire gũkorwo e wodi agĩkĩrwo maĩ na thakame. Akiuga ukweli ni kwamba nilidai hivyo kwa kuwa wewe ni maligamu na umedinda kunilipa pesa zangu. Rĩu kuma hau rĩ, tondũ mũndũ ũcio arĩ na arata na marĩ na ngari rĩ, akĩmũrĩha ngiri ciake mĩrongo igana ĩtano. Aya, hatirĩ ũndũ ũngĩ, he mũndũ ũngĩ haha ũrauga atĩrĩrĩ, akasirika baada ya wakweze kushuku aliiba ng'ombe alipe mahari. Mũndũrũme ũmwe nĩaugĩte ndekũrĩkia kũracĩria mũka nĩ tondũ nĩ arokĩrĩirwo nĩ aciari a mũtumia wake kana athoni ake. Tondũ ng'ombe iria arehire rĩ, imwe cirerwo nĩ cia kũiywo. Nyina wa mũirĩtu ũragia atĩrĩrĩ, ũcio arute ng'ombe kũ mũhari wa rũa ithi citikũiya araire, akĩiguo na akĩrekondwo. Rĩu mũndũ ũcio atũmĩrwo araugire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndikwenda mbara na andũ acio, ndikamaracĩria ona icio marĩte nĩ sawa. Hau nĩho maitũ oragia atĩrĩrĩ, nĩ arĩte agatigia kũnyua. Icio ciĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Business Daily karatathi ka mbere karauga ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Business Daily nĩ ũrĩa kandarathi ya gwaka barabara expressway ya kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ ĩrakorirwo ĩgĩkanjwo. Harĩ na kandarathi ĩraheanĩtwo ya ciringi birioni 468. Nĩ kũrakagwo barabara ya gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe wauma Mombatha ũgathiĩ ũgoka nginya gũkũ Nairobi, ũtekũrũgama expressway. Kandarathi ĩno ĩrakagwo nĩ kambuni cia andũ kĩũmbe ikĩnyitanĩra na thirikari. Barabara ĩno nĩ ya ũraihu wa kilomita hakuhĩ 500, nĩ 419, na ĩrakagwo ĩkorwo ĩrĩ na bara inya kana lane inya iria rĩu ngari cingĩrakorirwo igĩthiĩ nĩ ũndũ wa kweherera marori na kũhũthahũthia mĩhang'o ya ũkui. Rũgendo rwa kuma Mombatha rũkĩnyihe kuma mathaa 7 mathaa 8, rũkuhakuhĩ hihi rũthiĩ rũgendo rwa mathaa 4 ũguo. Harĩ na kambuni ĩmwe ya kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na kambuni ĩngĩ ya kuma kũrĩa bũrũri wa America ĩretwo Everstrong Capital, nayo ĩrahũthagĩra kambuni ya Kenya ĩretagwo Usahihi Limited. Kambuni ĩno nĩ ĩrarĩkĩtie kũheo kandarathi ĩno na ĩrambĩrĩria gũthiĩ gũkorwo ĩgĩthũrima ũrĩa mwako wa barabara ĩyo ya expressway ũgũkinyanĩrio. No hĩndĩ ĩrĩa ĩrakinyire kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthũrima ũheani wa kandarathi nĩ ĩrakorirwo ĩgĩteanĩrio. Ona rũhonge rwa KENHA rũroiga ta kandarathi ĩno ndĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kũrerĩkana kĩrĩa kĩngĩrathire na mbere, kambuni ĩno nĩ ĩrahetwo wĩra wa kũ-design, gũkorwo ĩgĩaka barabara ĩyo na gũkorwo ĩkĩmĩrora kwa ihinda rĩa mĩaka 30, 30 years. Na to ũguo, ĩngĩrarorire barabara ĩyo mĩaka 30 ĩkĩrĩhagia toro nĩguo ĩcokie mbeca ciayo. No rĩu harĩ na kambuni ĩmwe ĩretwo Motor Egil, nĩ ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Portugal, na nĩyo ĩraigagĩrĩra mbeca iria nyingĩ biũ harĩ mwako wa barabara ĩno. Kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩratũmire kĩregwo nĩ atĩ ene mĩgũnda kũrĩa barabara ĩno ĩngĩragerire nĩ mangĩrarĩhirwo ngarama ya mĩgũnda yao icunjĩ ciao ikĩoywo, na nĩ mararĩhagia goro mũno mũno mũno. Kambuni ya Motor Egil yona mbeca nĩ ciaingĩha mũno ĩreyeheria, na kambuni ĩyo ya Usahihi rĩu rĩrĩa ĩrathire mbere ya KENHA, mamwe ma mendekithia marĩa ĩrarehire nĩ mararegirwo tondũ nĩ haragire kambuni ĩngĩ nene ĩrĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Ĩyo ĩretwo Motor Egil ya Portugal nĩ ĩrĩ ũhoti mũnene wa gwaka barabara, ĩgaka reri na ĩgaka nginyagia icukĩro cia meri na nginyagia iwanja cia ndege na nginyagia ndemu nene nene thĩinĩ wa mabũrũri makĩria ma 50. Yeheria kambuni ĩyo ya Usahihi ĩraremwo nĩ kũrehe mũigithio ũngĩ ũngĩrakorirwo agĩkinyanĩria tabarĩra ĩno, na nĩ kũrakĩrĩkana mũthuri ũgwĩtwo Peter Monga nĩ ũmwe ũrĩa wa etagwo Monga wa Equity, kambuni yake ĩrarĩ ona guoko harĩ ũheani wa kandarathi ĩno. Ciĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya Business Daily. Tũthiĩ rũrenda-inĩ rwa CBK. Kũrĩa gwa CBK mbeca reke tũrore ũrĩa iracenjania mũthikĩrĩria, na ũngĩthiĩ harĩa ha CBK nĩ ũgũkora euro yako kana euro ĩrũgamĩire ciringi 151, Gũkũ nakuo kĩndũ gĩgwĩtwo dola kana euro ĩ 151, nayo sterling pound ĩrũgamĩire 171, nakuo gũkũ dola ĩrũgamĩire ciringi 129. Nĩ twarĩkia ndeto icio, mũthikĩrĩria, na tũkĩaria ciĩgiĩ mbeca, tũkũririkanagia tũtirĩ tuoka moko matheri. Ũmũthĩ nĩ ciringi 100,000 na ciringi nuthu mirioni, ũkũhihinya *272*1# wekĩra kana wekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo pin, weterere mbeca ikorwo igĩgũkinyĩra moja kwa moja, ciringi 100,000 wona ciahanda wega thaa 2 cia rũcinĩ. Ndarĩkia icio na ndaingĩra, ũkwenda tũthiĩ ngathĩti-inĩ ĩrĩkũ? Twambĩrĩrie na Standard, tũkwambia na ngathĩti ya The Daily Nation. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ IEBC kwĩrĩkana nĩ yerekeire gũkorwo ĩkĩaga gũtabarĩra ithurano nini iria iroka na njĩra ya kĩhoto na waragania. Ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu nĩ kwambĩrĩirio kũhuhwo biringi nĩ atongoria a mũng'ethanĩro, makĩorota kamĩtĩ njerũ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũthuri ũrĩa marĩtwa make mambĩrĩirie na Triple E, Ethekon wa kamĩtĩ ya IEBC, na kũrerĩkana nĩ maheanĩte gĩathĩ gĩa gwĩka ithurano thĩinĩ wa icigo mbunge, seneta oro hamwe na wodi. Nĩ ithurano nini 24 cigekwo tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. No kũrerĩkana kũringana na irũa rĩrĩa rĩtagwo writs na rĩrĩa rĩandĩkagwo nĩ speaker either wa county, speaker wa senate kana wa mbunge ya bũrũri, harĩa marũa maya maraumĩire ma gwĩka ithurano ici na harĩa IEBC iraheanĩire gĩathĩ mĩhang'o ĩno ĩgatabarĩrwo nĩ makĩria ma thikũ 90 iria ciandĩkĩtwo gatiba-inĩ ya bũrũri witũ wa Kenya. Ndakora rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo karatathi-inĩ gaka, na kũrerĩkana article 101 ya gatiba ya bũrũri wa Kenya yugĩte gĩthurano kĩngĩanĩrĩrwo gũkorwo nĩ speaker gĩanĩrĩrwo atĩ kũrĩ mũndũ ũkuĩte kana akeyeheria wĩra-inĩ, nĩ habataraga gĩthurano gĩgekwo thikũ 90 itanathira. Na nĩ ndakora seneta wa Nairobi Edwin Sifuna aroiga thikũ ciatarwo kuma harĩa irũa rĩa IEBC rĩreteirie gĩthurano na tarĩki ici 27 ironania nĩ makĩria ma thikũ 100 cigakorwo gĩthurano gĩgĩkĩka na gũkerĩkana nĩ mũgarũ na watho. No mawokiri angĩ magĩtongorio nĩ Charles Kanjama maroiga ihinda rĩa gwĩka ithurano ici ti IEBC yacerithĩria, tondũ IEBC ĩrokire ĩcereirwo na makĩria ma mĩaka 3, noguo ihinda rĩa gwĩka ithurano na nĩ ciahĩtũkire, na kũrakĩrĩkana nĩ ithurano igũkorwo cirĩ na ũritũ mũnene mũno, mũno cia gũthima ũtongoria wa mũng'ethanĩro oro hamwe na arĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza magĩtongorio nĩ Mũgathe Ruto ũrĩa maranyitanĩra matukũ-inĩ maya na mheshimiwa Raila Odinga. Kũrĩa gũkorwo na ũcindani mũnene harĩ ithurano ici nĩ kũrĩa mwena wa Baringo, nĩ kwĩrĩga gũkua seneta, kũrĩa Banisa maikarĩte hakuhĩ mĩaka 3 matarĩ mũmbunge, Kasipur mheshimiwa wakoo nĩ erĩga kũragwo, Magarini gĩthurano gĩgĩteanĩrio, Marava mheshimiwa Ijendi agĩkua, na Mbeere North mheshimiwa Joyfrey Ruku akĩamũrwo gũtuĩka minister, nake kũrĩa mwena wa Unguja Opiyo Wandayi mheshimiwa wakuo akĩamũrwo nĩwe minister wa thitima. Kũrĩ ona kũndũ gwĩtagwo Kabuchai Chwele Ward na icigo ingĩ kũrĩa ithurano ici igagĩkĩka tarĩki icio 27 mweri-inĩ ũcio ũragĩũka wa 11 mwaka ũyũ. Karatathi ka gatano nĩ cia Ruto rĩu nĩ ambĩrĩirie gũtambũrũkia guoko kũrĩ mbeũ njĩthĩ akĩgeria kũmauha. Nĩ ararĩirie kĩgomano gĩa gũcirĩra mũthenya wa ayuthi thĩ yothe kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega mũthenya wa ira. Nĩ araremereire mĩeke ya mawĩra na maũndũ mangĩ harĩ ciĩranĩro cia thirikari yake, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo makĩheana mwerekera wa ũteti wa bũrũri kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie mĩrũrũngano makĩregana na ndereti ya kĩgĩna ya 2024. Harĩ mĩario araririe ndaiguire rangenia ĩ, atĩ gatiba itũ rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie tũigithie kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na arora rĩ nĩ arona mena potential mũno angĩrora kona ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, arĩ korwo gwatuĩka ũguo. Haya. Page 2 rĩ nĩ cia kũrĩa KU Kaimosi, ici nĩ Teachers Training Colleges, nĩ irakorwo igĩperforma wega mũno na maraheo mbeca nĩ Equity Bank. No iria ci hau kĩanda nĩ ndeto cia kĩeha cia mũtangathi wa ihinda iraya wĩtagwo Charles Omuga Kabisae. Nĩ akuire mũthenya wa Jumatatũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 65. Charles Omuga Kabisae nĩ akũririkanwo nĩ tondũ wa gũkorwo akĩruta wĩra kũrĩa KBC Na ambĩrĩirie kũmemerekia na rũthiomi rwa Kĩnjaruo. Aciarĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Nyamasaria, Kisumu County, na nĩ mũndũ woĩ Gĩthweri na njĩra nene mũno. Andũ othe meriragĩria ũtangathi rĩ, nĩ makorirwo magĩkenio nĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Charles Omuga Kabisae, ũrĩa ugaga yafuatayo ni matangazo maalum pamoja na matangazo ya vifo, akĩhurũkia ũhoro. Family Charles yake- Omuga, ĩĩ. Omuga kabisa, eh? Yes, Na family nĩ yake. arehaga kĩbindi kĩngĩ gĩetagwo rĩ Zilizopendwa na mziki wa dhuhuri. Ĩĩ. Ke tũthiĩ page 3, ĩrauga atĩ atongoria a mayunioni kũrĩa kwa arutani nĩ manĩrĩire mĩeke 24,000 kũrĩ andũ arĩa metagwo interns a nĩ Teacher Service Commission. Ĩndĩ nĩ ndakora kũrĩa gwa kwanati oro ũndũ ũmwe na kũngĩ gũtongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Ngenya gwĩtagwo Kethawa, nĩ makoretwo matetetie ikinya rĩrĩ. Thũrima arauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra arutani arĩa matandĩkĩtwo kũhĩtũkĩra mũbango ũcio wa internship. Arauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ kwenda ĩcirie arutani, ĩtigage kũmahũthĩra ta ngombo nĩgetha makorwo matekũmarĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Arutani aingĩ marerĩkana marĩ na thĩna na matirĩ na mwĩhoko, na nĩ tũkũregana na itua rĩu rĩa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani, na gũtirĩ watho oro no ũmwe wĩtĩkĩrĩtie Teacher Service Commission yandĩke arutani kũhĩtũkĩra terms cia internship icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Na nĩ ngwetha Wangenyo na akorwo no ndagĩka 5 ĩ. Yes, tũigua ũrĩa maroiga. Atwĩre nĩkĩ kĩratũma manegene gwatuĩka arutani nĩ mekwandĩkwo 24,000, na nĩ kũrĩ angĩ megũkorwo magĩkĩheo wĩra rĩu kana makĩheo promotion, arutani megũkinya o 40,000 na kĩndũ. Karatathi ga gatandatũ na ihenya nĩ cia Murkomen. Ararĩ kũrĩa Naikuru gĩikaro kĩrĩa kĩretwo Jukwaa la Usalama, na nĩ araririe akiuga ũhoro ũrĩa ũgĩtĩire bũrũri witũ hinya mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ang'i iria ciendagia ndawa cia kũrebia. Aroiga nĩcio ũgwati harĩ bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ aragwetire, aroiga kũrĩa ndawa ikoretwo ikĩendio mũno nĩ kũrĩa kaunti-inĩ cia Uasin Gishu, Trans Nzoia, Kericho, Narok na kũrĩa mwena wa Naikuru. Aracoka aragweta moro bangi nĩ nyingĩ mũno oro hamwe na ndawa cia kũrebia kũrĩa taũni ya Naikuru, Naivasha hamwe na Njoro na mwena wa Rongai. Araragia akiuga ningĩ thirikari nĩ ĩkũmũrĩka ciĩko ciĩgiĩ andũ arĩa makoretwo ta atumia merĩga kuonanio nĩ nyũmba ya mohoro ya BBC, moyaga ciana nini magacoka magacingĩria ciĩko-inĩ cia gũkomwo nacio nĩ andũ arũme arĩa mathiaga na marori kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, gĩko gĩa gĩconoko kĩnene. Karatathi ka mũgwanja nĩ ciĩgiĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri na maũndũ ĩgiĩ ũrangĩri na maũndũ ma nja ya bũrũri, ĩrĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Nelson Koech. Nĩ ĩrarakarire mũno nĩ mbirarũ cia Ngeretha iria ciĩtagwo Johnny nĩ maretĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya mbunge macokie ciũria ciĩgiĩ ciĩko cia ũragani na ũnyitani kĩa hinya iria jeshi ici cia Ngeretha ikuruhanĩtio nacio. He mũirĩtu wĩtagwo Agnes Wanjiru woragirwo nĩ Mũngeretha wa kũrĩa mwena wa Nanyuki, na gĩko gĩkĩ nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigĩrĩrĩka. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩroigire nĩ mahĩtia kũrĩ jeshi cia Ngeretha kwaga gũka mbere yao, na maroiga ũiguithanio gatagatĩ ga Kenya na Ngeretha no maũkanje tondũ no makorirwo makĩũhetũkia. Tũthi katuni-inĩ. Tũthiĩ gatuni-inĩ, ndakora No he rũgano ndona rĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Methodist, na nĩwe ũkoragwo mũno na mĩrimĩrũ kwĩ ciringi magana 600,000,000 ikarĩo. Nĩ cia kĩ? Nĩ cia irio? Ĩĩ, nĩ cia to cia kũu kanitha-inĩ ũguo. Ikarĩo ciothe. 600 kanitha-inĩ. 600 million, nĩkĩo ũronire harĩ ndĩronire hena andũ mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ atĩ they no longer. Reke twambe tũthiĩ page Ungumania 14. nĩ waingĩrire kũu, aiaya. Aya, page Oi. 15. Page 15, 15 rĩ, ndakora mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta anyitĩte BBI. Ndakora Kalonzo anyitĩte NADCO report na Na nĩ nene nandiko rĩ, hĩ, nandiko nĩ maita 10 ma BBI. Rĩu rĩ, nĩ goka ka list kangĩ ka maũndũ 10 peke yake, nĩ karatathi kau. Top point agenda. 10. Uhuru nĩ maikio njame na Kalonzo. Rĩu Na BBI ciao na nandiko. Nĩ William rĩu mararia na Raila Odinga. Rĩu Uhuru arera Kalonzo atĩrĩrĩ, twĩre William atĩ mũndũ ũyũ ti wa kwĩhokwo, ũyũ wĩkĩrĩte gakobia. Ĩĩ, o moka agoka na gĩkĩ. Yes. Oi. Page 1 nĩ ciĩgiĩ ũici wa mbeca na ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ wĩ haha. Devolved corruption, hena mbica ya magavana erĩ a tene, Sonko Na Clifford Ndung'u, Ferdinand Waititũ na Okoth Bado na mũndũ ũgwĩtwo Moses Leonard Kulal. Yes. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ, mbeca ikaiywo, motungata magakorwo marũgamĩte, na kwarĩ na mwĩhoko atĩ devolution yarĩ ya gũteithĩrĩria mũingĩ gũkorwo gĩkinyĩrwo nĩ motungata, ĩndĩ kũrerĩkana kũrĩa county halls nĩkuo ũici wĩkĩkaga na njĩra nene mũno, kuma thirikari ya Okoth Obado nginya kũrĩa kwa Waititũ. Magavanasi arĩa marĩ kuo na arĩa marĩ kuo nĩ mokĩrĩrwo nĩ tondũ wa kũiya mbeca cia mũingĩ. Na to ũguo tu, mathibitarĩ maitũ matirĩ na ndawa, tabarĩra ciarũgamire, aruti a wĩra matarĩ marĩhwo. Na rũu nĩruo rũgano rwa devolution, o rĩrĩ twerĩirwo atĩ nĩ kũrehe yarehaga motungata kũrĩ mũingĩ, ĩndĩ kũrerĩkana atĩ devolution yarĩ ya gũtongia na gũtongororokia andũ arĩa moĩkaine. Atĩ mĩaka 12 ya wũici, tũbeca tũni twa ũthii wa na mbere na iria nyingĩ biũ cia makonia nĩ cia aici, a lot for thieves. Page 2 na 3 rĩ, nĩ icio cia ũici. Ĩĩ, nĩ ũkora Sonko mena Ferdinand kũrĩa igoti-inĩ. Ona karatathi ga kana nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa magavana kana thirikari cia kaunti cikoretwo ikĩaga gwathĩkĩra mwerekera wa mũnene wa watho, na ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma kũrĩha mawakiri macira-inĩ marĩa makoretwo magĩthitangwo. Cia chani nĩ ũtũmenyithirie ndakora Nicholas Musonye, tũrerĩkana harĩa tũthiĩte rĩu Kenya yahota kwĩrĩkanaga ngucanio cia chan tũrĩthakagĩra nja wa bũrũri nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaa rĩhana rĩ. Reke tũkinyie ndeto icio hau. Nĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 8. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 32 kũringana na Verse Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Naikuru. Mũrĩmi, rĩrĩa wĩ gwaku nyũmba ikaraga wĩna thayũ, ũgaikara ũtarĩ na hahũ, na CIC mena kĩrĩa gĩtagwo CIC Domestic Insurance. Neno ĩragitĩra mũciĩ waku, ĩkagitĩra nyũmba yaku, atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na thĩna wa thitima na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩahĩa, ona gũkorwo nyũmba yaku nĩ yahĩbanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na nĩ yathira, CIC meho nĩ ũndũ waku. Igũrũ rĩa ũguo, ona hangĩkorwo na indo ciaiywo, orona ningĩ gũkorwo na thĩna wa kũhobanĩrio nĩ maĩ, maya mothe CIC nĩ marakũgitĩra kũgerera CIC Domestic Insurance. Ona mũruti waku wa wĩra angĩkorwo oro gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ na ahobanĩrio, CIC nĩ magũkũrũgamĩrĩra. Rĩu wĩ ta mũrĩmi ikara na thayũ, ikara ũtarĩ na hahũ, tondũ CIC meho nĩ ũndũ waku. Rĩu arĩria CIC mũkorwo mũkĩbangana kũgerera SMS 22471. SMS namba yao nĩ 22471, na ona ningĩ no ũmakinyĩre kũgerera WhatsApp 0703 099 000, 0703 099 000. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Naivasha, na gũkũ nĩ itũũra rĩa Karate. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, no nĩ mũrĩmi ngiuga wĩũĩ, na tondũ anagerera maũndũ maingĩ, we arĩmaga hakuhĩ indo ciothe. Akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Arĩtwa njĩtagwo Rũcĩ wa Kamau, na gwitũ nĩ gũkũ Naivasha, itũũra rĩtagwo Karate na ndĩ mũrĩmi. Nĩ nĩmaga mboga ona mboco, nĩ nĩmaga nyanya na matunda ma passion ona tree tomato. Nĩ wega njuge atĩ ti andũ aingĩ marĩmaga matunda ma passion, no Lucy nĩ arĩmaga passion na yake ĩkarĩmwo, passion ĩkagĩra, passion ĩgatunguha, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu passion ĩkamũhe mbeca. Matunda ma passion nĩ mega mũno tondũ nĩ tũkorete nĩ mekaga wega itũra rĩrĩ, toguo wiki ona ũkĩmarĩa mena cama mũno na nĩ marendeka ona nĩ andũ aingĩ. Matunda maya kuma ndahanda nĩ ngoretwo ngĩmendia bei ya kuma 130 ũguo na matikoretwo me moru. Gũkũ mwena wa Karate, Lucy arĩmaga morĩmi merĩ, nĩ arĩmaga wa nja na wa greenhouse. Ta reke Lucy atũhe ũhoro wa greenhouse. Nĩ ngoretwo na greenhouse na ngakorwo nĩ nĩmaga nyanya, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ njĩkĩte crop rotation na mboco, na kũrĩa kũngĩ ngahanda mboga nĩgetha njoke ngĩcokie nyanya. Nyanya rĩrĩa ndĩmĩhandĩte ya greenhouse gũkũ nĩ ĩthiaga wega tondũ ona nĩ ĩciaraga mũno na nĩ ĩkoragwo na matunda mathaka, ona bei yayo ndĩteaga. Ndirĩ ndahanda nyanya ikahana nĩ igũte, ona okorwo gũtingĩkĩa challenges. Kabici nĩ kĩndũ kĩmwe Lucy akoretwo akĩrĩma kwa ihinda iraya. Kabici nĩ ngoretwo ngĩhanda na ĩgoka wega oro nayo, rĩngĩ nyendagia oro gũkũ roko na no ĩthiaga. Ona gũtuĩka mwaka ũcio ũrathirire ndĩkoretwo ĩna mbeca, nĩ ĩratũheire challenge, no tũrang'eng'ana tũrore kana mwaka ũyũ nĩ gwĩka wega. Na rĩu nĩ ta ĩracokia hanini, tũraigua haha na harĩa bei ti njũru, rĩu nĩ ũndũ ũcio hihi no ũngĩhandĩte nĩ ĩgũka wega. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe mathũkana, waru maita maingĩ ndĩngĩkũnina biũ. Waru gũkũ nĩ ikũraga wega na itirĩ mathĩna maingĩ, ona itibataraga ndawa nyingĩ, na indo ici ingĩ ciothe ona ikĩgwa, waru ndĩkoretwo ĩkĩgwa na nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega. Na tuge waru gũkũ nĩ tayo ĩragĩtũnyitĩrĩire, rĩu ona indo ici ingĩ ciarehe thĩna gagũkorwo na bei njega. Thũkũma nĩ kĩndũ Lucy akoretwo akĩrĩma, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkũmuona thũkũma-inĩ ciake, na nĩ thũkũma njikaru wega. Thũkũma nĩ handaga na nĩ kwa ũingĩ na nĩ iria nene, onokorwo nĩ irĩ challenge. Wega wacio nĩ ũgũkorerera, ona rĩrĩa yahana nĩ yaga bei nĩ ũkũhota gweterera hihi thutha wa mweri ũmwe kana ĩrĩ ũgakora ningĩ nĩ yacokia bei, ũguo nĩ ĩkoretwo ĩ njega. Na harĩa tuona ndĩrĩ na bei tũtimĩteaga tondũ nĩ tũrĩ na ng'ombe, nĩ tũrĩ na ngũkũ, nĩ tũrĩ na mbũri, ũguo nĩ ĩkoretwo o ĩrĩ ũteithio harĩ ithuĩ. Ĩ Lucy, mĩciri rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrĩma? Tene nĩ ndarĩmaga mĩciri ya export, nĩ yokaga wega tũkĩmĩrĩma, ona nĩ mĩega mũno na ũmũthĩ tũkĩmĩrĩma, no bei yayo ta mwaka ũcio ũrathirire ĩgakorwo ĩracokia, ũguo rĩngĩ mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ agakĩremwo nĩ gũthiĩ nayo na mbere. Na nĩkĩo nĩ ũrona rĩu nĩ njenjetie, nĩ ndĩrarĩma ici cia Gĩkũyũ kĩbamu ona yellow beans, icio rĩu nĩcio ngoretwo kwa ihinda rĩrĩ ngĩrĩma. Icio nĩ ciĩkaga gũkũ wega, itiringagĩrĩria ũhoro wa gũkũra na itirĩ na maũndũ ma kũbatara ndawa mũno, ũguo nĩ ikoretwo ciĩ njega. Lucy, niĩ no nyende warie na mũrĩmi, na mũno makĩria mũrĩmi wothe wĩ gĩcagi-inĩ kana mũndũ wĩ mũgũnda-inĩ. Rĩu ningĩra mũndũ wothe wĩ gĩcagi-inĩ tondũ kĩrĩ taũni, tondũ no ũgũkĩra na no ũgũgĩkĩa na gũtuke, wethiĩ ũrĩme, tondũ ona korwo wakĩaga kwendia mũno no mũkũbatara kũrĩa, ũguo mũndũ ndagakome. Tũrĩme onokorwo kũrĩ ona maũndũ hihi tũkona no kũrĩ na challenges, no harabatara mũndũ wothe ũkĩre athiĩ mũgũnda akarĩme. No ũngĩrĩma na wage kuona baida nene, ũkorwo nĩ wahota kuona ciaku cia kũrĩa na ciana ciaku na indo iria wĩ nacio bado ndũtete, na tondũ wĩ mũciĩ mũgũnda wĩ naguo, na rĩu na korwo ndũnakĩrĩma ona kĩu ũkuona gĩa kũrĩa ndũngĩagĩkĩona korwo ndũnathiĩ gũkĩrĩma. Lucy, tacokera haha. Rĩu ningĩra mũndũ wothe wĩ gĩcagi-inĩ tondũ kĩrĩ taũni, tondũ no ũgũkĩra na no ũgũgĩkĩa na gũtuke, wethiĩ ũrĩme, tondũ ona korwo wakĩaga kwendia mũno no mũkũbatara kũrĩa, ũguo mũndũ ndagakome. Tũrĩme onokorwo kũrĩ ona maũndũ hihi tũkona no kũrĩ na challenges, no harabatara mũndũ wothe ũkĩre athiĩ mũgũnda akarĩme. No ũngĩrĩma na wage kuona baida nene, ũkorwo nĩ wahota kuona ciaku cia kũrĩa na ciana ciaku na indo iria wĩ nacio bado ndũtete, na tondũ wĩ mũciĩ mũgũnda wĩ naguo, na rĩu na korwo ndũnakĩrĩma ona kĩu ũkuona gĩa kũrĩa ndũngĩagĩkĩona korwo ndũnathiĩ gũkĩrĩma. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ngũgũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 wone ũrĩmi wa Lucy, na hau hangĩ ngũtige nake ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Karate, nayo Karate ĩna Ikũrũ, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Gitĩra mahiũ maku, indo cia thitima, indo ciaku kĩũmbe, ona mũruti waku wa wĩra wa mũciĩ kumana na mũtino wa mwaki, ũici, ona gũthũkangio nĩ maĩ wĩna Domestic Insurance. Gwa CIC tũgitagĩra indo cia gwaku mũciĩ ona nja wa mũciĩ ũgaikara na thayũ. Amũkĩra insurance yaku o rĩu. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Nĩ ngatho mũrutani nĩ tondũ wa mũgambo wa mũrĩmi. Tũcokie ngatho no kĩrĩmaga ũririkane rĩu twatigaria ithaa rĩmwe wega nĩgetha tũgwĩtĩre ciringi 100,000. Gũra voucher rĩu tũgĩthomerwo mohoro, na kũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ, nĩ kũhihinya star 272 star 1 hash, wekĩra pin nĩ warĩtinio ciringi 100, na ciringi icio 100 nĩ cia kũhotithia ĩmwe kwa ĩmwe kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha, na twĩna nuthu milioni thaa 3:55. Ũguo wethiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher tũgĩthomerwo mohoro na mathako Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Mũgathe William Ruto ũmũthĩ nĩguo arahingũra kĩgomano gĩa kenda gĩa thirikari cia matũũra gĩgĩthaganĩrio kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ambunge mwaho wa thirikari rĩu maragomithania mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ mao kũrĩa mwena wa Kiambu, makiuha aikari macoke thirikari-inĩ. Na ikinya rĩa mũgathe president wa kana Uhuru Kenyatta kuonekana ta arenda gũcoka ũteti-inĩ wa bũrũri nĩ rĩgucĩrĩirie maoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Tũramathomithia mangĩtũmĩra tekinoronjĩ ĩno tũreta ya gũtũmĩra cuttings, magakũria mbegũ ici nĩgetha mahote kuona mbegũ iria itarĩ na mĩrimũ na cina kĩwango kĩa igũrũ. Niĩ ũhoro wa mbeca ici cia kahũa rĩ, nĩ tũrehagĩrwo mbeca ũrĩa tũrehagĩrwo gũkũ gĩthĩi-inĩ, no ũhoro wa kuga atĩ tũtũmĩrwo mbeca ũguo tũtikũhota. Atĩ nyume thirikari-inĩ, nyume thutha mũndũ ũtarĩ thirikari-inĩ, mũndũ ũtangĩhe bara ndarĩ na mbeca cia bara, ndarĩ na mbeca cia kũhe cia thoko. Nĩ ambe atũcokanĩrĩrie ta nyũmba, acoke amenye atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo hingo ĩyo na no ithuĩ egũka akore, na nĩ twarĩ athĩna na abatiĩ gũtũrora na ritho rĩa tha, arie kiugo gĩgũtũma atĩ thĩna ũyũ witũ ũthire. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ũmũthĩ nĩguo arahingũra kĩgomano gĩa kenda gĩa thirikari cia matũũra kĩrĩa kĩgomithanĩtio kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi kuma thirikari-inĩ ciothe 47 na thirikari ya kĩbũrũri, magĩcirĩra umithio ũrĩa wonekanĩte hamwe na iremithia iria igũmĩire thirikari icio cia kaunti iria ikoretwo igĩthamaka rĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 13. Na kĩgomano kĩu kĩrahanĩka rĩrĩ ciĩko cia ungumania igwetetwo gũkorwo igĩtherema na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa thirikari icio, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana ndamathio EACC, ĩkiuga gũkinyagia rĩu kũrĩ na magavana 9 maracukĩrwo mahĩtia ma ngukumio. Sam Njũgũna agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kĩgomano kĩa ikereka rĩa kenda gĩa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya kĩraroka kũhingũrwo kĩroko gĩkĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kaunti-inĩ ya Homa Bay. Kĩrĩ nĩ gĩa gwĩcũrania ũgacĩru na ũtingiaru wa mũtaratara ũyũ. As an administration, we are great believers in devolution and we are going to support devolution. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩũka mĩaka 2 tu thutha wa kĩgomano kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩga kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mwaka-inĩ wa 2023 na kĩrĩa gĩecũranagia mĩaka 10 ya mũtaratara ũyũ. Gladys Wanga nĩ gavana wa kaunti ya Homa Bay. Thousands of delegates, as you say, and we have exhibitions in their hundreds and a packed place. But apart from the conference itself, we are inviting people to experience Homa Bay. Homa Bay, which I believe is one of the most beautiful counties in this country, richly blessed. Kĩgomano kĩa mwaka ũyũ gĩgĩkĩrĩra gwĩcũrania ũkuruhania wa andũ na njĩra ya kũhũthĩra mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya kũrehe ũigananu. Ũmũthĩ kĩgomano kĩu gĩgĩkĩrĩra gwĩcũrania ciĩgiĩ ũtongoria mwega. Ĩndĩ ũtongoria ũcio ũkĩonekana gwĩkĩrwo maroro nĩ ciĩko cia ngukumio, magavana matanyihĩire 9 makĩng'etherwo nĩ kamĩtĩ ya kwĩtana na ndamathi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ EACC. Ũyũ arĩ nĩ mũthikabu David Oginde, mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC. At the moment, 9 governors are under scrutiny, some at different levels of the cases, their cases, which is unfortunate if you consider that we have only 47 counties. 9 out of 47 is a very high percentage. And not just governors, it goes all the way down to other staff of the county. Hamwe na mangĩ matanyĩtwo kwĩyumĩria kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ thirikari cia matũũra gũkinyĩra wĩyathi wacio wa kũramata 100% motungata marĩa ciathĩrĩirwo kĩwatho ta mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na gwĩtia igai makĩria. Mũthomi Njũkĩ nĩ gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi. National level of government has never really let go. Minister of Health is supposed to be coordinating policy, supposed to be ensuring the enforced standards, and they also have training. Why do we still have, hospitals being still built in the counties from MOH? Gĩa gweterera kuona nĩ kana kũrĩ na ũndũ oro wothe ũgũkinyanĩrio thutha wa kĩgomano kĩu kana no itirũka rĩngĩ rĩa ũndũire wa gũthaganagio gwacio mbere ya kĩgomano kĩngĩ gĩthaganĩtio mĩaka 2 yũkĩte. Ili counties wafanye kazi, wasavu wananchi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na atongoria mwahũ wa thirikari kuma gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ no marathiĩ na mbere na mĩcemanio makĩgomithania mũingĩ na kũmauha matikae gũtirika wathani wa mũgathe William Ruto kũrĩa mwena wa Kiambu. Ambunge athure rĩu marathiĩ cikaro-inĩ na mĩcemanio ĩrĩa ĩragomithanio matũũra-inĩ ĩkĩrehe hamwe athuri na atumia nyumba 10 oro hamwe na maabitha a rũhonge rwa wathani wa matũũra. Cikaro-inĩ icio ambunge acio makinyĩrĩirie mũrũgamo wao makiuga matirĩ hĩndĩ mangiuma thirikari-inĩ kuona nĩ hĩndĩ ĩrakinyanĩria tabarĩra iria ciĩranĩirwo cia ũthii wa na mbere ta mĩako ya barabara oro hamwe na thoko. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ ararikĩria ũhoro ũyũ. Ambunge aya matongoretio nĩ James Gĩthua wa macukuru wa Kabete marenda mũingĩ kũhingũka maitho na kuona tabarĩra iria cikoretwo igĩtwarithio na mbere na iria irĩkĩtio gwĩkwo nĩ thirikari. Atĩ nyume thirikari-inĩ, nyume thutha mũndũ ũtarĩ thirikari-inĩ, mũndũ ũtangĩhe bara ndarĩ na mbeca cia bara, ndarĩ na mbeca cia kũhe cia thoko, ndarĩ na mbeca cia kũhe cia tũgathondeke cukuru. John Njũgũna Kawanjikũ kuma Kĩambaa akĩũria mũingĩ gũtambũra thirikari na ũigĩrĩrĩki wayo harĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Tũgũthiĩ kwĩra andũ aitũ nĩkĩ mũthuri ũyũ atwĩka. Nĩ bara twĩtĩtie agatuma, nĩ maĩ twĩtĩtie agatuma, nĩ CS twĩtĩtie agatuma. Tũgũthiĩ kuga atĩa? Tondũ wega tũingate mũndũ na kĩho. Anne wa Mũratha nĩ mũmbunge wa kaunti ya Kiambu akĩhunjia mawĩko ma thirikari na akĩhoya ũnyiti mbaru. Rĩu muge atĩrĩrĩ nĩ ciagĩũka bara kuma hau rĩu nĩtwĩrwo atĩrĩrĩ tuone atĩrĩrĩ njĩra nĩ wendo tũrĩrutaga mawĩra maitũ na njĩra ĩno thoko nĩ twakĩrwo maũndũ maya mangĩ nĩ twĩkĩrwo rĩu tũrorete direction ĩrĩkũ na nĩ atĩa ũngĩ witũ ũtigarĩte. Rũrũ noruo rwĩmbo kuma kũrĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a agĩtambũrũkia magegania marĩa thirikari ya William Ruto ĩkĩire mũingĩ matũũra-inĩ. So wathiĩ wathiĩ kũ na nĩ hĩndĩ ngari ĩnyitĩte highway agoka arimũ nĩ manjia kwandĩkwo tũkandĩkĩrwo arimũ nĩ hĩndĩ aciari maroka kwandĩkithio ũhoro wa Inua Jamii wathiĩ wathiĩ kũ. Mĩcemanio ĩno ĩkoretwo ĩtabarĩirwo nĩ atongoria a wathani wa matũũra matongoretio nĩ komishona mũnini na macibũ nĩguo kuha mũingĩ gwĩkinyia na kũmathikĩrĩria. Tũrituriseme yakuhĩrĩria rĩ nĩ tũgetana twĩrane hĩndĩ ĩyo nĩtũrekire ũũ rĩu tũrenda gwĩka ũna no already twĩna kĩndũ tũngĩonania gĩa thirikari ĩtwĩkĩire. Na tonga maendeleo maumaga thirikari tondũ nĩkuo mbeca citũire, githĩ tiguo? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũrĩ ũteti-inĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ, ikinya rĩa mũtongoria wa kana wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩa kuonekana ta arenda gũcoka ũteti-inĩ wa kĩbũrũri nĩ rĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Uhuru etĩtie kĩgomano kĩnene kĩa njumbe kĩama kĩrĩa kĩrathanaga hau kabere kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrarĩirio gũthaganio mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kanana nĩguo gũcirĩra mwerekera wa kũrĩa kĩama kĩu gĩgũthiĩ na mbere kwĩhocia kĩũteti. Na mũingĩ matũũra-inĩ ugĩte ikinya rĩa kũrurumũrwo gwa kĩama gĩkĩ nĩ gũkũrehe ũcindani mũnene. Rĩrĩ nakĩo kĩama kĩerũ kĩa DCP kĩa Rigathĩ wa Gachagua kĩonekanĩte gũkorwo gĩkĩgĩa na mĩri. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kwĩra ma inyuĩ ma ya Ngai mũrĩte, ma ya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Yarĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai Kenyatta rĩrĩa arĩkagia matĩna make ma wathani akĩũria mũingĩ wa kĩrĩma ũtigakorwo ũgĩthura wheelbarrow ĩrĩa makoretwo makĩina na njĩra nene. Wale ambao wanasumbuka na wheelbarrow yetu watuambie mambo yao. Wale wako na alama ya maua watuambie ni ya nini. Wale wako na alama ya mwavuli watuambie ni ya nini. Wale wako na alama ya kuku watuambie ni ya nini. Wale wako na alama ya simba watuambie wataenda kutoa simba huko msituni lini. Na kuona endaga mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩerire mũingĩ wa kĩrĩma no ũkarĩra. Mũgoka mwĩonere mwĩonere ma harĩ erĩ, na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo kĩmacho, tondũ nĩ ma mbere ya Ngai ũrĩa ndĩramwĩra nĩ ma. Ũkerwo inyuĩ mwagĩte tondũ mũnĩ hasara. Na kuona mũtongoria wa kana wa bũrũri aronekana ta kuo acokereirie ũteti, hihi angĩra mũingĩ ũkorwo ũgĩthura Raila Odinga kana William Ruto no ũkorwo ũgĩtĩkĩra? Ruto agĩciagene kũnyonia njĩra ĩ nima rĩu bara tũrĩ tũtikarĩte wega. Ke tuge o ũrĩa arĩ ku ũcieku nowe twathurĩte thaa ici rĩu nĩ ndĩ mũgĩ nĩ mũndũ oke endie cera ciake. Uhuru ona agoka njĩre thi kwa Raila nĩ niĩ ndĩcirie kũrĩa ngũthiĩ. No rĩu angĩthi kwĩ Ruto ĩ ithuĩ nĩ twathira. Angĩthi kwĩ Raila, Raila nĩ Ruto, Raila already nĩ Ruto. Uhuru nĩ chairman wa Jubilee no nĩ amenyo nake no tũrege kũmũrũmĩrĩra. Raila nĩ bende ararĩa mbia. Angĩthi kũrũmĩrĩra Raila kana arũmĩrĩre Ruto, angĩthiĩ wiki ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtigona Rigathĩ wa Gachagua. Na hihi nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩra mũingĩ ũkorwo ũkĩregana na mũtongoria ũyũ wa kana wa bũrũri? Andũ nĩ acanũku rĩu, mwananchi wa kawaida nĩ mũcanũku. Mount Kenya ĩgũikara intact na tũgũkorwo tũ thutha wa mũgathe Rigathĩ wa Gachagua. No Uhuru mangĩnyitana na Gachagua, Mount Kenya nĩ twanyitana ta nguru, tũtirĩ na thĩna, tũrenda manyitane. Nĩ ambe atũcokanĩrĩrie ta nyũmba na nĩ twarĩa thĩna na abatiĩ gũtũrora na ritho rĩa tha, arie kiugo gĩgũtũma atĩ thĩna ũyũ witũ ũthire. Ithuĩ tũraiguĩte twakena na twagoca rĩa maragwetete ndeto cia Matiang'i. Uhuru ũcio aranyitĩte mbere ũcio tũrikaiguana tũrenda ĩ tũngĩnyita Matiang'i no tũmũikie igũrũ. Gachagua na Matiang'i matwarane opposition, Kasongo atuĩke opposition rĩu. Nataka niwaambie vile imefanyika wheelbarrow siku hizi. Wheelbarrow imetoboka. Wheelbarrow imekuwa scrap. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũciĩ wa Tũginotana. Twambe rĩu tũthiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ na tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa arĩmi a waru wodi-inĩ ya Mariũconi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu kũmateithĩrĩria harĩ kwambatĩria magetha. Arĩmi Mathomithĩtio bata wa kũhũthĩra mbegũ cia waru ikinyanĩirie ikĩro nĩguo kuongerera magetha ma mũmera ũcio, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joeli Kĩmani wa Njũgũna. Itũũra-inĩ rĩa Mawe Tatu wodi-inĩ ya Mariashoni Moro nĩkuo arĩmi a matũũra ma wodi ĩyo mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩmi wa waru, mathomo marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi KARO, kanjo ya kũrũmbũiya arĩmi a waru NPCK hamwe na anyiti itemi angĩ ũrĩmi-inĩ. Rĩu ũmũthĩ tũramathomithia ũrĩa mangĩtũmĩra tekinoronjĩ ĩno tũreta ya gũtũmĩra cuttings, apical rooted cuttings, magakũria mbegũ ici nĩgetha mahote kuona mbegũ iria itarĩ na mĩrimũ na ciĩna kĩwango kĩa igũrũ, nĩgetha ũkahota no tũhote kũruta mũrĩmi kuma kũgetha ngunia 40 harĩ ĩka tũgathiĩ nginya harĩ ngunia 120 harĩ o mũgũnda ũrĩa ũmwe wa ĩka. Nĩ mathomo makenereirwo na njĩra nene nĩ arĩmi magĩtarĩria mathĩna marĩa marakoragwo makĩgerera nĩ ũndũ wa wagi wa mathomo makinyanĩru oro ũndũ ũmwe na kwaga mbegũ nginyanĩru cia waru. Kwa leo tumejifunza kutumia hiyo cuttings, tumeona umuhimu wa cuttings kwa sababu sisi tu kama mbeleni nyuma huko tumetumia ile kutafuta kwa jirani, viazi iko ready unapewa na jirani, kumbe anakupatia ugonjwa, unakuja kuweka ugonjwa kwa shamba. Lakini leo tumeona kutumia cuttings ni njia muhimu sana na njia rahisi na unapata mazao mengi. Kwa ile viazi tumeangoa pale, tumeona iko na viazi kuanzia 25 na haina ugonjwa. Kwa hii mbegu ya Unica kwa sababu inatoa mazao mingi na tena gharama yake ya kukuza iko chini. Muoroto munene wa mathomo maya nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona umithio ũrĩmi-inĩ wao, kuona aingĩ makoretwo magĩcokia waru o iria magetha irĩ ta mbegũ imera-inĩ ingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcokia magetha mao thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kutumia certified seeds iko na umuhimu sana kwa ukulima. Ya kwanza ni kuzuia mambo ya maugonjwa. Mkulima akipanda hiyo certified seeds iko na hakika hiyo mbegu ni safi. Ya pili iko na mazao mazuri. Ukilima certified seeds unaweza pata mazao zaidi kushinda yenye unalima kutumia kwa hizo mbegu yenye unatoa kwa wakulima wengine. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũtirihĩre kũrĩa mwena wa Murang'a na ikaria Maragi na matũũra marĩa marigicĩirie gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩharũ nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ mĩthiĩre thutha wa barabara yao gwĩkĩrwo rami. Nĩ tabarĩra ĩtũgĩrĩtio nĩ aikari makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ itũũra rĩao rĩratũrĩte rĩtirikĩtwo mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere. Ndĩ ona kũrĩ oro ũguo nĩ mahinyĩrĩirio mekĩrĩrwo matawa ma ũgitĩri nĩguo kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ireyumĩria, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Victor Kĩnuthia. Itũũra rĩa Maragi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ rĩmwe rĩatũire rĩrĩ itirike harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ona thengia wa gũkorwo rĩkuhĩrĩirie taũni ya Murang'a. Hĩndĩ yarĩ na maramu ciarũndaga andũ, coke ĩgĩkĩrwo mahiga, ona mahiga mau mathiaga makĩhĩngaga andũ na nduthi yarũngia mũndũ ĩkamũgũithia. Icera-inĩ ritũ gũkũ tũracemania na amwe a aikari magĩtũcorera mbica ya ũrĩa tene kwahanaga mbere ya nginya barabara ithondeketwo. Rĩu hĩndĩ ya tene gũkũ kwarĩ mũgoko mũingĩ mũno, ona njĩra ĩno ndĩngĩagerekire. No rĩu maugĩte gwĩkĩrwo rami kwa imwe cia barabara ta ya kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ gũthiĩ nginya Junction 5 gũtũmĩte matũũra maya mahingũke. Ona wonjoria maugĩte nĩ ũgacĩrĩte na njĩra nene hamwe na nginya mĩgũnda kwambatĩra. No rĩu kuma yekĩrwo biacara ĩkĩagĩra, tirangaga ndoro, rĩu nĩ kwega biũ. Ĩrĩmĩre ona andũ marĩmĩte mũno rĩu ona marigũ na makondo, tondũ rĩu ona no kumĩria bara matwarĩtwo thoko. Magathĩrĩirie ũtongoria mwega matũũra-inĩ amu nĩ ũcangagĩra hanene harĩ tabarĩra ta ici cia ũthii wa na mbere, makiuga mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũkoretwo agĩtigĩrĩra matũũra mothe Kĩharũ nĩ magunĩka na tabarĩra ta ici na ingĩ nyingĩ. Koguo niĩ no hoe bũrũri ũyũ tũkĩhoere Ngai ũkagĩa na ũtongoria mwega, tondũ ũtongoria mwega noguo maendelee. Ũrĩa tũngiuga rĩ, mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ atwĩkĩte wega mũno mũno mũno. Maũndũ marĩa Ndĩndĩ atwĩkĩire rĩ, ona tũtieciragia kana no gũthiĩ ũguo. Nyoro Kĩharũ MP witũ na tũtwarithĩtie na mbere mũno na nĩ tũkenete. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri makĩenda taũni imwe cihagĩkwo matawa ma mulika mwizi. No hena handũ tũragũithio mũno, hena nduthi ĩthiaga ũtukũ gũkũ mũno ĩthiĩ ĩkĩhũraga andũ na kũmatemanga. Kĩnyambo gĩkĩ twambe twĩkĩrĩrwo kĩa mulika mwizi tondũ gĩkĩ nĩ gĩthũkĩtie maũndũ mo. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na utume namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Timu nĩ 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi harĩ mabũrũri maya rĩ, nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ? DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kũmenya maingĩ megiĩ ngumutharano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karũirũ the Super Lady na General Coĩ wa Ithabethi. Thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 tũgĩcoka nĩ tũkũrora ũrĩa gũikarĩte kũrĩa barabara-inĩ citũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Toa kiatu, ingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Nĩ tuba wa mathako. Naam, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru na ũrĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũrũge wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia iria garĩka ũndũ mũna gwĩtungũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Bũrũri wa Kenya ũrĩ hatĩka-inĩ ya kuuma mweke wa kwaga gũthakĩrwo mbĩtĩka cia ikinya rĩa quarter final ciathakĩra mathaka ya ligi cia gĩtarũ kĩa Afrika nĩcio cia CHAN. Kũngĩkinya nĩ makorwo makĩeheria kairia ga T kana E thĩinĩ wa watho wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtũ-inĩ kĩa Afrika nĩkĩo CAF. Hĩndĩ ya ngucanio ya mũthenya wa kiumia Harambee Stars magĩthaka na timu ya Chipolopolo Copper Bullets ya kuma kũrĩa bũrũri wa Zambia. Hakĩrĩ ũguo kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria mbĩtĩka icio ĩgĩtongorio mũikarĩri gĩtĩ wayo Nicholas Musonye nĩ maugĩte magana magatandũkĩra macambĩki nguo matikanagerie gũcongoira na maobitha a ũgitĩri hĩndĩ ya ngucanio ĩyo. Kũngĩkinya nĩ wathiĩ na ndũrĩ na tigiti. I've told our security forces to be more alert, strong, and ensure that no one will enter the stadium without a ticket. It will not be accepted. Minister of Interior, working closely with us, will ensure that we protect our people. We reinforce the security because our reputation is at risk, is at stake. Na kũringana na Musonye maugĩte tigiti cia iria igakorwo igĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩu itirĩkenderio harĩa nja wa kĩharo no ĩndĩ ikwendio kũhĩtũkĩra rũrenda rwa CAF. If there's anyone who has been selling tickets on the outskirts of the stadium, those are illegal elements whom we want to eliminate from football. If the police were to use force, we would have casualties, which we are avoiding. So we are asking our youth, whom we support and appreciate, to behave well. We don't want any confrontation with the police. Ngucanio ya mũthia ya group A ĩgakorwo na macambĩki 27,000 thutha kĩama kĩu gĩa CAF kũheana mũkana ũcio wa kũnyihia macambĩki kuma 88,000. Ngucanio ici nĩ irathire na mbere mũthenya wa ira kũrĩa timu ya Super Eagles ya Nigeria rĩu ĩrorete mũciĩ ta kũi na ĩratindĩkirwo ĩrahana mũtarũkĩre thutha wa kũrumio ta ngombo nĩ Sudan na nguri wa kĩbũgũ. Ngucanio ya Group D bũrũri-inĩ wa Zanzibar nĩ maumĩra manatigire timu ĩno ĩrorete kũinũka kwao thutha wa kũrigia ngurubu ĩyo ona mangĩkahota timu ya Congo. Ngucanio ya mũthia gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe magakorwo makĩona. Mbĩtĩka ici nĩgũkorwo igĩthiĩ na mbere igĩcokereria kũrĩa bũrũri wa Tanzania, Madagascar makĩingĩra kĩharo na timu ya Central Africa Republic huko timu ya Mauritania mena mbĩtĩka na timu ya Burkina Faso. Tukiuma mwena thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ icio nĩ kũrĩ na mahenya na mathabu mĩbango ya arimũ gũkorwo magĩthaka makĩingĩra kĩharo mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa mwena wa kaũntĩ ya Kirinyaga na nĩ magakorwo magĩthaka Jumamothi ya mweri 23 kũringana na kana mũigi kĩgĩna wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ David Miano. Arimũ a mĩaka ya ĩrĩ kana arimũ arĩa makoretwo magĩtha marĩ kuo na arĩa makorwo maritaĩte o nao makagĩa na kanya gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa mĩthako ĩtiganĩte tondũ tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Mathako kaunti ya Kirinyaga rũkĩnyitanĩra na ngwatanĩro cia gũtetera arimũ kaunti ya Kirinyaga nĩ magakorwo na mĩthako tarĩki 23 mũthenya wa Jumamosi mweri-inĩ wa kanana. Tora David Miano aratarĩria. Kĩwanja kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya muoroto ũrĩa wĩho nĩ kũreka arutani macemanie. Arutani nĩo makoragwo magĩkũria taranda cia mĩthako ya mĩthemba yothe, no wenyewe matikoragwo na kamwanya mangĩhota gũcemania mathake, mateng'ere, mahũre mĩbira, makenanĩre. Tũgeciria no makorwo na baida nene mũno macemanĩtie na magathaka mĩthako kũringana na ũgĩ ũrĩa menaguo, na nĩ makũhota kuongerera ũgĩ ũcio makĩria rĩrĩa marathaka makĩrũgaga, magĩikagia indo iria cikagio mathako-inĩ ma mĩthemba ĩyo. Arĩa makũhũra mũbira mahũre mũbira, ũkorwo nĩ wa moko, ũkorwo nĩ wa magũrũ, ũkorwo nĩ mũbira ũrĩa wa neti ũrĩa twĩtaga netball. Macio mothe tũnyitanĩire na rũhonge rwa kĩama kĩa arutani gĩa Kirinyaga nĩ tũronire hena bata kũrehe arutani hamwe na nĩgetha mahote gũthaka mũthenya-inĩ ũcio. Miano ũrĩa nĩwe mũigi kĩgĩna wa kĩama kĩa Athletic Kenya bũrũri-inĩ nĩugĩte nginyagia mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ magakorwo thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Kĩrũgũya gũkũ agĩtarĩria gĩtũmi kĩnene kĩa mĩthako ĩno. Igũrũ ya macio mothe nĩ atĩ korwo no ũnyitwo nĩ kĩama kĩnene kĩa arutani kĩa bũrũri wothe mahote gũthaka ona nginya ngathĩ cia igũrũ cia kĩmabũrũri, manyite na arutani a kũrĩa kũngĩ guothe nĩ mekũhota kuongerera ũmenyo na mongerere ujuzi wa gũthomithia ciana na gũcionia mĩthako ũrĩa ĩthakagwo gũkĩra rĩrĩa marĩ o kĩrathi, na tũkona nĩ kũmongerera ona hinya ngoro-inĩ na meciria-inĩ na mĩĩrĩ rĩrĩa maratwarithia maũndũ marĩa makonainie na wĩra wao wa gũthomithia na gũkũria taranda cia mĩthemba na mĩthemba. Gũkũ Miano agĩkindĩrithia na kuga mĩthako ĩno ĩtigakorwo ĩkĩrora mĩaka na nĩ arutani a mĩaka yothe. Nĩ biũ nĩ tũkanengera kamũtĩ ka kũbanga mĩthako ĩyo tũgakanenganĩra kũrĩ kĩama-inĩ kĩa arutani nĩgetha mahote gũtwarithia kuma hau na mbere ngathĩ cia igũrũ nginyagia mũico harĩa mangĩhota gũkinya. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ mathako maronania mũthenya ũcio magakorwo marĩ ma kũkata na coka. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 30, reke twambe tũrore ũrĩa gũikaire. Ngara harĩ na accident, ũguo no ũgerie kũhũthĩra bus station, ũgerie kũhũthĩra harĩa hegwĩtwo njĩra ya kũingĩra na bus station service lane ũguo ũthiĩte nĩ amu kũrĩ na accident, kana ũhũthĩre Professor Wangari Maathai Road, kana ũthiĩ kũrĩa Kipande Road, Ũguo nĩguo gũikarĩte. No kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta Avenue ngari ciĩkuo nĩ irathiĩ. Kũrĩa gũgwĩtwo Mombasa Road, umĩte Mombasa Road kana Lang'ata Road wakinya harĩa hetagwo Railways nĩ ũkuona ngari iroko kahora kahora. Haile Selassie Avenue ngari nĩ irathiĩ na kũrĩa kũngĩ. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie. Mũikari wa Thika Road jamu yambĩrĩirie KCA, nake mũikari wa Kiambu Road jamu yambĩrĩirie harĩa hetagwo Wambui Road. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 30. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ, ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Reke twambe tũhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa gwa TB. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũririkania ũhoro wĩgiĩ gũikara ũgĩbangaga. No ũririkane ithaa-inĩ rĩa thaa 2 nĩ tũgwĩtanĩra mbeca ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100,000. Reke nyambe ngũririkanie ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩka mũthikĩrĩria. Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Na warĩkia gũthiĩ hau mũthikĩrĩria wĩna ciringi 100,000 cash money iria igũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa mũhuko waku. Ngwĩraga nĩ ũhũthũ mũno, star 272 star 1 hash, wĩkĩre okay. Harĩa ũthiaga tarĩ kũhũra ũrahũra thimũ, enter pin when prompted, wĩkĩre pin number yaku. Na wekĩra pin number yaku mũthikĩrĩria ũkũrĩha ciringi 100 kũrĩ akaunti Inoro, na nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa ciringi 100,000. Wetereire kĩ? Ndũgũre voucher mũthikĩrĩria, na nĩ ũkuona ũgarũrũku mũnene hau ũkwamĩte. Nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega kũrĩa tũgwĩtaga kwarembesha maisha. Kũrĩ andũ mainũkaga na ciringi 100,000, kũrĩ andũ mekũinũka na ciringi 500,000, na nĩ andũ erĩ. Ũmũthĩ nĩ andũ erĩ megũkorwo magĩtugwo na kĩmanjĩka kĩu. Gũra voucher, hihinya star 272 star 1 hash, na wekĩra okay rĩu we mũthikĩrĩria nĩ wagĩa na kanya ga gũkorwo ũgĩbanga maũndũ maku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthikĩrĩria, nĩ twarĩkia kũrora marĩa marĩ barabara-inĩ citũ. Ngũcokerere o rĩngĩ Thika Road kana harĩa hegwĩtwo Ngara hena mũtino mũru wa barabara. Either ũingĩrĩre ũguo Kariako umĩre bus station, kana ũgerere Professor Wangari Maathai Road kũu gũtirĩ na ũru, kana ũgerere Kipande Road kũu nĩ kwegega makĩria wenda kũingĩra taũni thĩiniĩ. We mũthikĩrĩria, harĩa ũngĩkorwo kwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Nyambe hiũke kũrĩa gwa TB nĩgetha ngũmenyithie ũrĩa maũndũ maikarĩte. Na kũrĩa gwa TB mũthikĩrĩria, tũrakwĩra atĩ mũrimũ wa TB no ũhonwo tũngĩrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa tũrerwo. Mũrimũ wa TB no ũhonwo angĩkorwo nĩ ũkũnyua ndawa kũringana na ũrĩa wathĩtwo. Mũrimũ wa TB no ũthirĩrĩkĩre kaimana na ũgũthirĩrĩkĩra warũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ. Tugaga TB kana tugaga pimwa TB, TB wa ishipoa. Yes we can. No tũnine TB gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Twĩ TB maita merĩ. Pulmonary TB ĩhutagia mahũri, tũrĩ extra pulmonary TB ĩhutagia, ĩkahutia ngothi, ĩkahutia ihĩndĩ, ĩkahutia joint, ĩkahutia tombo, ĩkahutia kũndũ kũngĩ guothe o tiga hihi njuĩrĩ kana njuĩrĩ, ndwara Na magego. Ndawa nĩ mĩthemba ĩrĩ, mũthikĩrĩria, nĩ ũkorwo ũkĩnyua ndawa, na nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩhutio nĩ ndawa kana makoragwo me na sensitivity ya ndawa. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo makĩgerera kĩndũ gĩtagwo resistant, wanyua ndawa ũtekũrũmanĩrĩria. Na TB no ũmĩone kana no ũmĩgĩe mũndũ angĩtheke hakuhĩ nawe, angĩaria, angĩkorora, angĩina, angĩtua mata, angĩathimũra, no ũnyitwo nĩ TB. Mũrimũ wa TB ũhutagia andũ othe a iruka ciothe, akũrũ, ethĩ, athuri, atumia, ciana, atongu, andũ arĩa matarĩ na mbeca. Na TB ũngĩmĩruta kũndũ ta gũkũ, no ũmĩrute kambĩ-inĩ cia ithamĩrio, no ũmĩrute kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩheana motungata kũrĩ arwaru. Andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa HIV nĩ magĩaga mũrimũ ũyũ na njĩra nene mũno. Na ningĩ to ũguo tu, ona arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩrĩa tugaga nĩ chronic disease ta diabetes, cancer na mĩrimũ ĩngĩ. Ĩnacio ciana na andũ arĩa akũrũ marĩkoragwo na low immunity. Ĩnao andũ arĩa matarĩaga irio wega kana makoragwo na malnutrition, andũ arĩa makoragwo kũrĩa njera, andũ arĩa makoragwo kambĩ-inĩ cia ithamĩrio, andũ arĩa menjaga mahiga ma goro, andũ arĩa mathiaga kũnyua njohi kũrĩa dens-inĩ kana kũrĩa tũrungubĩ-inĩ, no magĩe na mũrimũ ũyũ wa TB. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩ na gũtirĩ na rĩera rĩega, andũ nĩ makungutanĩirie, andũ arĩa manyuithanagia thigara, kũrĩ andũ marutaga wĩra kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno, na kũrĩa marĩ rĩu ningĩ gũtirĩ na space njiganu. Ũguo nĩ wega ũkarũmĩrĩra maũndũ macio na njĩra njega nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka. TB ũngĩthiĩ ũthimwo kana ũngĩthiĩ ũthũrimwo, no ũthimwo na ũheo ndawa, ambĩrĩria gũcinyua na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Ciana onacio nĩ igĩaga, andũ agima nĩ magĩaga, ũngĩkorora kwa ihinda, ũngĩkoragwo na fever, angĩkoragwo nĩ ũkoragwo ũgĩthithina ũtukũ, rĩu ningĩ ũritũ waku nĩ waharũrũka na njĩra nene mũno, mũthikĩrĩria, na nĩ ũraturwo nĩ gĩthũri, nĩ wega ũthiĩ ũthimwo mũrimũ wa TB. Na ũguo nĩguo tũngĩenda, mũthikĩrĩria, ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Arĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 36 gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Reke twambe tũthiĩ kũrĩ Wambũi wa Mũturi tũigue ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na tũgĩcokereria tũrore maũndũ ũrĩa maikarĩte, maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ũhoro wĩgiĩ IEBC kwĩrwo 90 days nĩ ciathirire kuma iturwa imwe ciehererwo nĩ ene, na rĩu maranĩrĩire November nĩguo gũgakorwo na ithurano nini. No nĩ kũrĩ na andũ megũthiĩ magoti-inĩ na marehe gĩthĩna kĩũru makĩria. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngwamũkĩre na ngũgeithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndurumeni ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi, na nĩnyendaga hĩndĩ ciothe kaũndũ kerũ ka ũgima mwega wa mwĩrĩ kaumĩra tũgakorwo tũkĩmenya na tũgĩtaũka, ona kana handũ hihi ta rĩngĩ ũraigua ndũnathererwo kana kaũndũ kerũ gagĩũka gakũmenyithia nĩgetha ũgaikara wĩ updated na health news ona kana mohoro megemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ na njĩra ĩgwete. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgemainie na telemedicine oro ũndũ ũmwe na tekinoronjĩ njerũ iria ciĩyumĩrĩtie cia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩ nĩũĩ atĩ rĩu ti ta ũrĩa hihi ta rĩngĩ tũrathiaga thibitarĩ, no mũhaka atĩ ũkorwo wĩ hau, atĩ nginya no mũhaka hihi ta rĩngĩ ũkorwo nĩwe ũretwara. Aca, rĩu kũringana na ũrĩa tekinoronjĩ njerũ yumĩte nĩ kũrĩ na ũhoro ũretwo telemedicine. Ũũ nĩ kuga atĩa? Atĩ nĩ gũkorwo harĩa ũrĩ thimũ yaku hihi ta rĩngĩ wĩna internet, no ũhote gũkorwo ũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ arĩ thibitarĩ kũndũ kũnene, na mũkũhota kwaranĩria na njĩra ya video, ona nginya thikũ ici ta ũrĩa mĩcemanio ĩrekwo nĩ ĩrekwo na Zoom, mũgakorwo mũkĩaranĩria na njĩra ta ĩyo, na agakorwo nginya ũkĩmũtarĩria ndariri ciaku, mũrimũ waku na maũndũ marĩa marakũgia, ũrĩa ũro harĩa ũrĩ ũtekwehera, ta atĩ wĩna thimũ yaku na wĩna internet ũkamũtarĩria. Maracoka makarĩhia marĩhi mao atĩa? Gũkũringana hihi ta rĩngĩ angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ waku nĩ mũiguithanĩtie, no ũkorwo hihi ta rĩngĩ gũkũhe kĩrĩra hatarĩ marĩhi. No ningĩ nĩ kũrĩ angĩ hihi ta rĩngĩ megũkorwo makĩrĩhia charges ciao kũgerera njĩra ya online, atĩ arĩ kũrĩa arĩ no ũmũtũmĩre mbeca ciaku cia consultation kana cia gũgũtarĩria mathĩna maku ũtegũbatara gũthiĩ kũrĩa arĩ. Ĩno nĩ njĩra ĩtambĩtio nginya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Murang'a County, na haha nĩ njũĩ hihi ta rĩngĩ nĩ tũrĩ ta gavana wa gũkũ Irũngũ Kang'ata nĩgetha atarĩrie makĩria. No mbere ya ũguo tathikĩrĩria, nĩ kũrĩ nginya na njĩra ya kerĩ, atĩ rĩu to mũhaka ume bũrũri-inĩ gũkũ Kenya ũthiĩ nginya bũrũri-inĩ ũngĩ nĩgetha ndagĩtarĩ abatarĩre gũgũthĩnjĩra kuo. Aca, nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ yũkĩte ĩretwo robotic surgery. Na tekinoronjĩ ici rĩ cirekwo atĩa? Atĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, wĩ harĩa ũrĩ rĩ, accessibility kana hihi ta rĩngĩ gũkinyĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ gũkũhũthio, na nĩ kuga atĩ ndagĩtarĩ hihi ta rĩngĩ ndarabatara ume India, Turkey ona kana Njĩrĩmani nĩgetha ũke agũthĩnje. Ũrabatara oro gũkorwo nĩ watwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ĩno ĩna maũndũ mothe, nginya ta intaneti njega, ona thitima na ũhoro wĩgiĩ connectivity yao nĩ njega biũ, atĩ gũtirĩ hĩndĩ thitima cingĩũra ona kana intaneti korwo atĩ hihi ta rĩngĩ nĩ gũthũka. Ndagĩtarĩ arĩ kũrĩa erĩ rĩ, nĩ egwĩkĩrĩrwo na aceterwo nĩ timu ya theatre ĩrĩa ĩ haha ũguo thĩinĩ wa bũrũri gũkũ Kenya, na kana thibitarĩ harĩa we watwarwo, na kũrĩa arĩ ahote gũgũthĩnjĩra kũu na robotic surgery system arĩ oro kũu harĩa arĩ. No kweretherwo ekerethera, erethere harĩa arabatarania oro nake, erethere nurses arĩa angĩ, no na nginya timu ya theatre harĩa ũrĩ. Koguo to mũhaka akorwo agĩũka harĩa arĩ. Na ningĩ makĩria rĩ, AI machine learning nĩ ũkĩte rĩu, nĩ ũraigua ũhoro wĩgiĩ ũretwo artificial intelligence. Ũreka atĩa gũkorwo atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ monitoring ya andũ, ona kana hihi ta rĩngĩ we ũgathiĩ ũkera ndagĩtarĩ ũũ nĩguo ndĩraigua, ona nginya nĩ tũraigua ĩkiuga atĩ nĩ kũrĩ mahinda megũkinya ndũrĩbataranagia hihi ndagĩtarĩ haca, nĩ kompyuta ũkamĩtarĩria ũrĩa ũraigua, ĩgakwĩra ndawa, nginya ĩgakwĩra hihi ta rĩngĩ mĩgũrĩre ya ndawa ĩno, na ĩgagũtara maũndũ ta macio. Haha nĩho tũrorete. No ngoria atĩrĩrĩ, ta Mbui wa Mũturi mũthikĩrĩria, nĩgetha tũranie, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũ replace marĩgĩtarĩ, ona nginyagia hihi ta rĩngĩ robot machine ici, ona kana nginya ũhoro wĩgiĩ robotic monitoring? No kũrania, nĩ kũrĩ hihi ta rĩngĩ ũndũ tũngĩhota kũ replace ndagĩtarĩ, mataro make, moko make, ona kana ujuzi ũmwe tũgũbatarania? Nĩ twĩtĩkanĩrie atĩ ona artificial intelligence ĩgĩũkaga, maũndũ mothe na mamwe ma ũgima mwega wa mwĩrĩ no ĩremwo nĩ gwĩka mothe. Koguo niĩ ngatigana na uge wa atĩrĩrĩ, no tũrĩbataraga mandĩgĩtarĩ ona tekinoronjĩ ici njerũ igĩũkaga. No kũrĩ oro ũguo, nginya ũhoro wĩgiĩ digital therapeutics cirĩ kuo, iria irabũthĩrania, tangĩkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ mobile apps, akorwo nĩ ndawa ũrabatarania, ũrĩa hihi ta rĩngĩ ũrakoragwo atĩ no mũhaka ũtũmane Nairobi, ũtũmane mabũrũri ma nanja, ũgũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mobile yaku na ũkahota gũkorwo atĩ nĩ ũratũmana ndawa thĩinĩ wa platforms ici ũtegũbatara gũkorwo ũkĩthĩnĩka na njĩra ĩgwete ũguo. No taguo hihi ta rĩngĩ njĩra ĩmwe nayo tũkĩrora maũndũ mangĩ ma mwanya, nĩ kũrĩ andũ metigagĩra gũthiĩ thĩinĩ wa counseling, na hĩndĩ ĩrĩa hihi ta rĩngĩ mũndũ aigua nĩ waritũhĩrwo nĩ mathĩna ma meciria, egũkorwo akĩaranĩria hihi na atarani thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa telemedicine, kana thĩinĩ wa video, agatarwo, agatarĩrio na ngoro ĩkahorera. No taririkana atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ indo ta hugs, ĩ mũndũ agakũhĩmbĩria wega, ngoro ĩkahorera, nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkwarĩria wega cae nawe. Artificial intelligence ndĩhota maya mothe. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, tũririkane atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ, touches, feelings, ona nginya hihi ta rĩngĩ kũiguanĩra tha kana empathy, ĩrĩa ĩtangĩhota kũ replacewo nĩ artificial intelligence ona maũndũ maya ma telemedicine. No wega technology cigĩũka, no tũririkane he maũndũ matangĩhota gũkorwo makĩeherio nĩgetha macini cioerere. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi, na ingĩigua kaũndũ kangĩ kerũ koigemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no ngũka haha tũcanũrane, amu hĩndĩ ĩrĩa wamenya nĩ watiga kũrigwo. Ngai akũrathime. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ: wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakary Wandaro. Wandaro. Ĩ Athiamo. Nĩ gĩathũkio. Nĩ gĩtũ ningĩ Paũlũ. Nĩ gĩthũkie. Nĩ gĩthũkie. Acio magĩthũkia no megũthondeka. Ũrĩa rĩu ere tũkinyĩte rĩ, nĩ gĩthũkie. Ũrenda ũkũrie nĩ gĩtũka ũtangĩnjĩra itakũrĩtie nĩ gĩtũ gĩathũkio. Ndũĩ rĩmwe ngũheaga ũhoro nawe ngona ta ũtarenda kũheo nginya ũhoro. Ũngerie kũnene. Gĩthomo. Oh, nĩ gĩathũka. Nĩ gĩthũkie. Kĩau. Gĩothe. Gĩathũkĩra ha? Rĩu rĩ, ũyũ nĩ mwarimũ. Ndarĩ na mũcara. Oh. Na nĩ wamũtwarĩra mwana waku. Nĩguo. Koguo aramũthomithia na mang'ũrĩ. Na hasira. Ena mang'ũrĩ. Nĩguo. Gĩgũcoka kĩagĩrĩre kũ? Ũngĩenda gũthũkia gĩthomo, thũkia mwarimũ. Ũngĩenda gũthũkia ũgima wa mwĩrĩ, thũkia ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ, ĩno nĩ university. Nĩguo. Ningĩ ciana nĩ ciaigĩrĩrwo ratiri. Atĩ wakurie kũrĩha goro, Wandaro arĩhe raithi. Arĩhe raithi. Kathimi kau rĩ, nũ ũthimaga? Na mathiĩ wĩra-inĩ marĩkia kũ graduate rĩ, ona ndigiri ici ndũĩ makaheo imwe, gũtirĩ atĩ ũyũ nĩ ararĩhire goro. Mathiĩ wĩra-inĩ ndũĩ gũtikerwo ũyũ ũrarĩhaga goro, ũyũ ararĩhaga raithi, mũcara ũgwe. Wandaro nĩ gĩthũkie. Nĩ gĩthũkie. No njĩra ya kũgeria kũiganania andũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthũkia. Nona mũndũ ũrĩa warehire uniform endaga gũtũiganania, nĩgetha ithuothe tuonage tũrĩiganaine tũrĩ arutwo, gũtirĩ mũrutwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ya. Nĩ tondũ tũngĩrwo tũkena na cia mũciĩ, no ũke na thuti na taina, no wabondi o mũthenya thuti njerũ. Rĩu niĩ wa kamwe rĩ, no rĩu naigua ndĩna uniform, ndũkamenya ngĩcenjia. No rĩu nĩ marega kũtũiganania, nĩ marega waragania, nĩ marega ũigananu. Na rĩu gũgũtatĩru Wandaro, nĩ tũthame Kenya. Tingĩthama tondũ Nĩ gũkũ tũthiĩ nokuo Nyĩrĩ. gwitũ. Nĩ tũthiĩ Nyĩrĩ. Na Nyĩrĩ no Kenya. Aca. Na Nyĩrĩ rĩ, Nyĩrĩ no Kenya. Tũgũikara o gũkũ. Tũikare o gũkũ. Ĩ tũgũtwarana nakuo ũguo gũikaire. Nĩ ithuĩ tũkũgĩa ũgĩ rĩu wa ũrĩa tũgũikara thutha ũyũ. Ngugaga atĩrĩrĩ, nũ ya athuri ta ithuĩ rĩu rĩ, nĩ gũteithania. Tũtithiĩ tũrore kana Nyandarũa, bũrũri ũrĩa wĩtagwo Nyandarũa rĩ, tũrore kana kuo nĩ kĩega. Nyandarũa tondũ nakuo no bũrũri ũyũ rĩ, onakuo kĩhano Nyĩrĩ. Ona we rĩ gũkũ. Onakuo kũhana Nyĩrĩ. Ĩ gũkũ guothe rĩu rĩ, nĩ kũhanaine. Na rĩu rĩ, tũgũcoka twĩke atĩa? Tũgũikara o gũkũ, Ngai atũhe ũgĩ wa ngoro, tũhote gũikara kuo na tũtoranie. Nĩ ũka harĩ ũndũ ũmwe nderire Ngai na nĩ ta njiguire. Ĩ Amwĩrire atĩa? Ndamwĩrire Ngai. Nĩwona nĩ ciathũkio. Wĩ thibitarĩ. O ĩ. Wathiĩ gũtirĩ ndawa. Ĩ nĩguo, na ndagĩtarĩ ti mũrĩhe. Waruta tũratathi tũho twarutaga rĩ, naguo ndiũ ũkerwo anga ABCD. Ĩ nĩguo. Rĩu rĩ, niĩ ndĩraiga atĩ ngĩra mwathani atĩ baba, ithuĩ ndithiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrwara. Ndũkanareke mũrimũ wone ngĩti ya Nĩ Ngai ũkĩnine mĩrimũ ngĩhurũke. Ĩ Ngai. No rĩu rĩ, hau nĩ ndakiuga ĩ, na ndikĩrwaraga. Igĩthomo nakĩo nguga atĩa, ndũbundithagie kũmwe. Nĩ rĩu gĩthomo rĩ, onakĩo kuga atĩrĩrĩ, ũkuga ta Suleimani, Ngai akũhe ũgĩ wa mũtũrĩre, ũmenye ũrĩa ũgũikara na gũkũ mbere. No menya ũhoro wa ũgĩ, ũgĩ ndũngĩthomithio na karamu. Aca. Tũthomithagio gĩthomo gĩa thukuru, no gĩthomo kĩa mũtũrĩre rĩ, nĩ Ngai ũteithagia mũndũ kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Kĩu gĩtithomagwo, nĩkĩo ũkoraga mũndũ mũthomu ena ndigiri nyingĩ agĩka ta mũndũ ũtarĩ athiĩ thukuru. Tondũ nĩ ũgĩ wa mabuku enaguo, no ũgĩ wa mũtũrĩre ndarĩ. Koguo na rĩrĩa athire thukuru rĩ, oimire na maratathi agĩtiga ũgĩ thukuru. Oimire na maratathi, na maratathi matironania ũgĩ. Aca. We, niĩ ũheaga ũhoro ĩ. Ũheaga ũhoro ĩ. Na reke ngwĩre mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ wĩ mũgĩ. Thank you. Wĩ mũgĩ mũno. Na nĩ ũnjakaga. Nĩ ona niĩ rĩ, maũndũ marĩa ũnjĩraga, mangĩthiĩ ndamaigua na mũndũ ũngĩ. Haiya. Na niĩ ngũtambũrĩte ma. Wega ta wega, nĩkĩo itaceragĩrwo haha gũka gũcemania nawe. Nĩ ũndũ mwega. Na tondũ twehera haha ũranjĩria harĩa andũ mokaga rĩ, tũtimeherere magĩũke. Ĩ nĩ magĩũke moe ndeto iria twatiga. Nĩguo. Nĩ tũthiĩ. Thank you. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 47. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, reke nyambe njoke gũkũ nĩgetha ndĩcoka thiĩ gwa Palea nĩgetha ngwĩre cia Lea. No na ngĩthiaga kũu twatigaria ndagĩka 13 nĩgetha twĩtanĩre ciringi 100,000. Ciringi ici 100,000 cigũkorwo igĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũgũrĩte voucher, na agũrire voucher rũcinĩ na acoka thiĩ mawĩra-inĩ make o harĩa akoragwo akĩroka, kana arutaga wĩra wa kwandĩkwo kana arutaga wĩra wa kwĩyandĩka. Nĩ twĩrĩgĩte kũhe mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 18 mbeca ciringi 500,000. Oro nawe nĩ kuga no ũhotane. Ndũmĩrĩri ĩkoragwo ĩrĩ o ĩmwe tu, ũkũhihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, ũhote gũkorwo ũgĩikara wega mũthikĩrĩria, na ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩgũkorwo rĩ ithaa rĩega. Ririkana ũrĩa tũrakwĩra mũthikĩrĩria nĩ kũhihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Ciringi 100,000 ciroka ndagĩka-inĩ ingĩ 11, ndagĩka 11, ndagĩka 12 ũgũkorwo wĩna mbeca ciaku. No reke nyambe hiũke moja kwa moja nginya kũrĩa kũrĩ andũ megwĩtwo TB. TB ĩroragwo kũrĩ mũndũ ũronekana ena signs and symptoms, Nĩ ũkũrio ciũria na ciũria icio ũkũrio nĩ igũteithĩrĩria ndagĩtarĩ kũmenya kana wĩna mũrimũ wa TB. Wahota gũkorwo ũgĩkwo x-ray ya gĩthũri, na to x-ray ya gĩthũri mũthikĩrĩria, nĩ ũthiaga nginya kũrĩa labu na ũgakorwo ũkĩgererio testi ngũrani ngũrani nĩgetha ũmenyeke thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Kũrĩ andũ metagio gĩkorora, kũrĩ andũ metagio kĩoro kĩnini, kĩoro kĩnene, nĩ kũrĩ andũ metagio ona gũkũ joint-inĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrutagwo kuo mũthikĩrĩria nĩgetha ũmenyeke kana wĩna mũrimũ wa TB. Wahota kwĩrwo ũthiĩ wĩkwo chest x-ray, CT scan, MRI oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ultrasound. Ririkana ũngĩmenyekana mũrimũ ũyũ tene nĩ ũgũteithĩka, na nĩkĩo tũrauga atĩ andũ arĩa makoragwo magĩikarania na andũ mena mũrimũ wa TB no makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana atĩ hĩndĩ o yothe ũrakorora nĩ wanyita kana nĩ wakaba kanua gaku ũguo na iniũrũ ũkĩhũthĩra kĩgokora gĩaku kana ũkĩhũthĩra guoko gwaku, ningĩ kũrĩa ũraikara kwĩna rĩera rĩega mũthikĩrĩria, ona kũrĩ na ũtheri, na ningĩ nĩ wega ũgatigaga ndirica ciĩhingũku kana cihingũrĩtwo mũthikĩrĩria nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩgitĩra mahinda marĩ mothe. Mũthenya no ikarage wĩna kũu nja kũrĩa rĩera rĩ rĩega, iga rĩera rĩaku rĩ rĩtheru, tiga gũthiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũthikĩrĩria, ciana nĩ iheo njanjo ũrĩa kwagĩrĩire, oya ndawa kana hihi nyua ndawa ciaku ũrĩa kwagĩrĩire mahinda marĩ mothe, na to ũguo tu nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnina mũrimũ wa TB. TB tugire nĩ ĩrathondekwo na ĩgakorwo ĩkĩhonwo. Mũthikĩrĩria, ũguo nĩguo tũngĩenda gũkũririkania, no reke nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa mabataro ma mbeca nĩ maingĩhĩte, nĩkĩo Inooro FM tabarĩra ĩno ya kũhagaria tũtanyĩte gũkũnengereria ciringi 100,000 na ciringi 500,000 mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatatũ. Njĩra nĩ ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩgetha wamũkĩre mbeca ici? Ũkũhihinya star 272 star 1 hash na ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Gĩa na kanya gaka ga kũinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 na ciringi 500,000. Eheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera Citizen Duka kana download app ya Viusasa, ũcagũre nduka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ciothe ũrabatara nĩgetha ũrĩhĩre, na wĩna Citizen Duka marakũrehera nginya mũrango-inĩ waku na thogora wa ciringi 200 wĩ matũra ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Reke twarie cia Wigo. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera WeGo, nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba. Na kuma hau nĩ ngũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe kwa View Travel, namba ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ mũno 0703 254 254. Amũkĩra motungata ma gwĩkua, gũthiĩ beach holidays, gũthiĩ safari adventure ta kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Masai Mara, wone ngati na ũkorwo ũgĩikara wega. Ririkana mahinda maya nĩ mega ma gũkorwo ũgĩcokeria ngatho, mahinda maya nĩ mega ma gũkorwo ũgĩkena. Reke rĩu nyambe hiũke kwa My Mobi. Ya atĩrĩrĩ, wĩ mũgũmĩre nĩ maũndũ ma mwana kũrwara, kũrĩha nyũmba kana hihi kaũndũ ka hi na hi. Angĩkorwo wĩ mwandĩke wĩra nĩ thirikari, tega gũtũ gwaku, nĩ tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku. Twĩna ũtungata wĩtagwo My Mobi, ũtungata wa wĩruti wĩra a thirikari wa kũgwetwatĩra ngombo thĩinĩ wa thimũ ĩyo yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo, ũrabatara thimũ yaku tu. Ũraheo ngombo nginya cia ciringi 20,000 na ikũrengwo mũcara-inĩ ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. My Mobi inakusort. Kwĩyandĩkithia nĩ ũhũthũ mũno nĩgetha wamũkĩre My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Hihinya star 531 hash no kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Wĩtio payroll number yaku, rĩtwa rĩaku, namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ kĩa bũrũri, na kwĩyandĩkithia no ihinda rĩothe, wikendi, thigũkũ, na mbeca cingĩraga thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo ĩno nĩ mahũthie, ĩrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. My Mobi tugaga nĩ wĩbange na njĩra njega. Amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya star 531 hash o rĩu tukusort. My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya star 531 hash o rĩu ũhote gũkorwo wĩikaire wega mũthikĩrĩria. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa gũcokereria nĩgetha nyambe nyingĩre kũrĩa kwa andũ megwĩtwo TB. Haya, kwaga kunyua ndawa ciaku ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgwati. Kwaga gũthiĩ kiriniki mũthenya ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgwati. Kwaga kũmenya ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna drug resistant disease nĩ ũgwati. Kwaga gũkorwo wanakorwo na mũrimũ wa TB na ndũrathiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩ ũgwati. Angĩkorwo ndũrahota gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ mahinda maingĩ nĩ ũgwati. Gũkorwo ũkĩmenereria mũndũ ũrwarĩte mũrimũ wa TB nĩ ũgwati makĩria. Drug kana ũngĩkorwo nĩ ũnyuaga thigara, bangi, mĩraa na indo ingĩ ta icio, waya gũkorwo wĩ ũgwati-inĩ mũnene. Ũguo wĩmenyerere, rũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Ririkana mũrimũ wa TB no ũhonwo angĩkorwo nĩ ũkũrũmĩrĩra njĩra iria ciothe tũrakorwo tũgĩkwĩra, na tũkwĩre atĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩigua mũndũ nĩ akoragwo nĩ ate ũritũ na njĩra nene mũno, ũgakorwo wĩna fever, ũgakorwo nĩ ũrakorwo ũtegũtigithĩria, gũturwo nĩ gĩthũri na maũndũ mangĩ ta macio, no twende ũthiĩ ũrigitwo mũrimũ wa TB, tondũ TB tugire nĩ ĩrarigitwo na ĩkahonwo. TB nĩ ĩrigitagwo na ĩkahonwo, na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũthiĩ na ũhote gũkorwo ũkĩrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthikĩrĩria, reke twambe tũikĩrie oro hanini no tũgĩcokereria, tũtigarĩtie rĩu ndagĩka nini mũno, ndagĩka nini sana sana sana, nĩgetha tũheane ciringi ciringi 100,000 kũrĩa kwa Rembesha. Nĩ kũhihinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, 100,000 icio irathiĩ ndagĩka ĩngĩ ĩroka. Koinaina kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgune gaku nĩ gagĩtoga, kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Munjuga. Munjuga we. Gĩtiga kũmũkana waigua atĩ ihu-inĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego, tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩwĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩũgũthebea. Chunga shots. Ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩ goro mwanake, tiga kũnogia thuri ũkĩmatwaraga ndundu. Niĩ ndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra, ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Wathũkirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene, ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Na Makenjetaga muthoniwa na mũirĩtu ndikona. Makenjetaga muthoniwa na mũirĩtu ndikona. Etagwo Karia Mbũri rũkinyĩre mwanake wa kũrĩa gũgwĩtwo Ngũri Kaman, etagwo Paul Oiganjo. Waigua ũrĩa Karia Mbũri arerwo munjuga thaa igĩrĩ cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Tũcoke tũigue ngorono ya wonjoria na mathogora ma indo kũndũ gũtiganĩte. Thutha ũcio njoke ngwĩtĩre ciringi 100,000 kũrĩa gwa star 272 star 1 hash, wĩkĩre pini ũtinio ciringi 100 ũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ. Mũthikĩrĩria, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, tũmĩtaga WCW, na ũkoragwo ũrĩ mũthenya mwega. Tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ndawa cia kũrebia twĩna mũndũ ũgwĩtwo Susan Gitau, na Susan Gitau tũgĩkĩaria nake oro nawe thikĩrĩria wĩigue ũrĩa kũrathiĩ. Ndĩrarĩ Mount Kenya region na ndĩrakora njohi no ĩranyuo na ĩranyuo rũcinĩ. Ta rĩu kũrĩ andũ marokete makaruta roko me nduka-inĩ, metiranĩtie na nduka, marĩa rĩu mũno nĩ kũ ndawa ici cirauma. Ningĩ warora mũndũ ũkona ũcio ti ũrĩu wa njohi, kũrĩ na indo ingĩ marakorwo makĩnyua. Nĩ tũkwaria ndeto icio na mũndũ ũgwĩtwo Susan Gitau thaa igĩrĩ cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina, namo mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare, 98 gaturumo 9, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ya gũkuruhania mũgathe William Ruto na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab nĩ thiĩte na mbere gũkũmithio nĩ anene a thirikari. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba araiga nĩ nginyagia Rigathĩ akandĩkithia ndũmĩrĩri na mbũtũ ya ũtuĩria DCI wona hũndũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma icera-inĩ rĩake rĩa Amerika. Araheanire ndũmĩrĩri ĩno hwaĩ gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Robert Wamaina. If he is patriotic enough, he needs to record that statement with the DCI, and that should be the first opportunity is offered. In fact, I thought he was going to say he will tell us the time and the hour is going to arrive, and therefore DCI, prepare yourself, I will be in your office. Not for anything else, for the record. Akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya nao mũciĩ-inĩ wa Naikuru, minista ũyũ augĩte he bata mũnene wĩkũĩri wa Gachagua wĩgiĩ ngwatanĩro ya atongoria thirikari na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab wĩingĩre mabuku-inĩ ma honge cia ũgitĩri kũngĩkinyanĩra nĩ marĩ na wendi wa gũteithia Akenya na bũrũri kũgacĩrithia mbara na itoi ici. William Ruto, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met 3 leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. They also want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world and create terror in the world. Because if you are going to be making such allegations, it behooves you to make sure that it's on the record. Ona kuhana ũguo Murkomen akiuga mĩario ya Gachagua arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika ĩkoretwo ĩkiumana na ruo rwake rwa gũkorwo arĩ nja wa thirikari ĩrĩa ĩhũraga gĩthũri gũkorwo arĩ na igai inene. Ule mtu alikuwa anasema kazi yangu kwa hii serikali ni nabeba kitabu nikipima mtu alikuwa wapi, alafu naona shares yake. Sasa yeye hata hana shares, na ule alikuwa anapimiwa ndio sasa ako ndani. So Kuna haja ya kupigana kwa sababu ya kura. I'm not a doctor. Either is a serious or a pathological liar who is looking for cheap political publicity, or he says one thing this month, then he jumps to another. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tukiuma kũu mũciĩ-inĩ wa Naikuru tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na hathara ya mĩtino ya bara, mĩtino ya mĩaki nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ ngũrani ma kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ. Rũhonge rwa thima mwaki mwena ũcio rũroiga mĩtino 28 ya mĩaki nĩ yandĩkithĩtio harĩ ihinda rĩa thikũ 40 thiru, na rĩu anyiti itemi arĩa nĩ hamwe na kambuni ya thitima makĩgomithanio na thirikari ya kaunti kwambĩka mĩtaratara ya ũrĩa marĩng'ethanagĩra na mogwati macio ta ũrĩa rĩu tũratarĩrio nĩ Francis Madi. Thutha wa mĩtino ya mwaki gũkorwo ĩkĩgũmĩra mĩena ngũrani kaunti-inĩ ya Mombatha, rĩu minista wa ũkui na maũndũ megiĩ mĩtino kaunti-inĩ ĩno ya Mombatha nĩwe Daniel Manyala nĩeyumĩrĩtie na kuga nĩmambĩkĩte mĩtaratara ya kũnyihia mĩaki ĩno. The county inanuia kukuwa na fire station in all sub counties eventually. Tumeanza na Kisauni kwa sasa, manake pale awali tulikuwa na 3 ambayo ni Likoni, Changamwe na Mvita, na sasa tumejenga la 4 ambayo iko Kiembeni, na hii itakava sasa eneo la Kisauni. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, Manyala oigĩte rĩu nĩmeharĩrĩirie kũng'ethanĩra na mĩtino ya mwaki thĩinĩ wa kaunti ĩno. Wanachukua taimu nyingi, unapata ile moto imeanza rumu ya kwanza, wanajaribu kuzima, inaenda rumu ya pili, wanaendelea kuzima mpaka itoke marumu, sasa ikuje sitting room, ndio wakumbuka kuna fire department, ndio wanapiga simu. La pili, changamoto tumekuwa nayo ni accessibility na vile watu wamejenga tangu jadi, manake kuna sehemu zingine kidogo kufika ni utata. Mwena-inĩ wake kambuni ya hinya wa thitima nĩyo Kenya Power nĩmoigĩte to hinya wa thitima tu no nĩmegũkorwo magĩthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩcũngĩrĩria mĩtino ya mwaki. My name is Kennedy Safu. Of course there is the general notion that all fires are caused by electricity, and even so that all electrical fires are caused by errors of omission and commission by the utility. So from these discussions we'll be able to demystify this notion. Oho atongoria aya nĩmorĩtie mũingĩ kũgĩa na ũnyitanĩri thĩinĩ wa kũgitĩra mĩtino ya mwaki na kũmĩhoria hĩndĩ ĩrĩa yoimĩra. Sisi ni kuwaomba wananchi wetu wa Mombasa washirikiane na serikali yao pamoja na washikadau wengine kuhakikisha ya kuwa tumeweza kusaidia na kupunguza hizi idadi za moto ambao unatokea. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nja bũrũri, thirikari ya Ukraine yanĩrĩire ndĩgwĩtĩkĩria icigo ciayo ithiĩ na mbere kwĩgwatĩrwo nĩ mbirarũ cia bũrũri wa Russia. President Volodymyr Zelensky oigĩte matingĩneana gĩcigo kĩa Donbass kũrĩ Russia ona kũngĩkinyanĩra nĩguo ũndũ ũrĩa ũgũbatarania nĩguo kũhorohia mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno mbere ya gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ gatagatĩ ga President wa Russia Vladimir Putin ũrĩa ũkagomana na mũrune wa Amerika nĩwe Donald Trump. Naguo thingira wa iregi nĩ ũkinyĩrĩirie atĩ Trump thengia ya kuga nĩ eharĩirie kũiguithia Russia ĩcokie icigo iria ĩrũgamĩrĩire cia bũrũri wa Ukraine ndarĩ mwena aregemera wĩgiĩ mĩario ĩyo. The goal of this meeting for the president is to walk away with a better understanding of how we can end this war. And the president said at this podium yesterday when he joined all of you in the room that he hopes in the future there can be a trilateral meeting with these three leaders to finally bring this conflict to an end. This is a listening exercise for the president. Look, only one party that's involved in this war is going to be present. And so this is for the president to go and to get, again, a more firm and better understanding of how we can hopefully bring this war to an end. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ikundi imwe cia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahĩmbĩirie rũrenda rwa ũkinyanĩria rwa TikTok gũtabania thũgũrĩ ciao. Maugĩte makoretwo magĩthondeka video nguhĩ makĩonania indo iria mendagia, ũndũ ũrĩa ũramahotithia gũkinyĩra agũri makĩria kũhĩtũkĩra thimũ ciao. Brian Odhiambo na niko na duka hapa jijini Nairobi. Na TikTok imekuwa kama soko kubwa la kisasa. Biashara zinapanda pale, zinajitambulisha na ndani ya sekunde chache watu wanavutiwa. Venye kunaelekea online itakuwa kuuza njia mzuri ya kuadvertise si mbaya, ni njia mzuri. Na kizuri zaidi, hata kama wewe ni biashara mdogo, mwanabiashara mdogo, unaweza kuanza bila bajeti kubwa. No na ũkĩrĩ ũguo maugĩte thĩna wa internet, ũici wa mbeca kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na gũkinyĩria agũri indo kũrĩa marĩ na mamwe ma moritũ marĩa maramagũmĩra. Kwangu naona inanisumbua, lakini kwa wengine naona ina work. Lakini kwetu ilikuwa better kuliko hiyo TikTok, sababu majority ya watu kwa slums hawayuko TikTok, hawayuko TikTok, hawayuko nini, wanakuja kujileta. Sikuangi fan sana mimi, napendanga kuuza vitu zangu physically. Ngorono ya wonjoria. Endia matunda ma watermelon thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte wendia wayo nĩ ũcokete thĩ kuma na heho ĩrĩa ĩgũmĩire matũra macio. Thĩinĩ wa thoko ya Kagio, endia merori magĩtongorio nĩ Kariũki wa Bethsaika maugĩte matunda maya maikara mũno magĩkagũrwo ona thengia wa gũkorwo ciana ciĩ mĩciĩ kuma na cukuru kũhingwo. Biathara ya meroni ĩ thĩ ũndũ ũkũ nĩ twaita ngari ta 15 na ikare within wiki ĩmwe tũgakorwo tũgĩcokera ingĩ mĩgũnda, no rĩu thaa ici ta rĩu ngari ĩmwe ĩitirwo Saturday, ĩno ĩngĩ ũmũthĩ ito ya kerĩ ũmũthĩ kĩroko, na nĩwona ona ĩrĩa yaitĩte Sunday tĩ thiru. No ihinda ta rĩrĩ ciana ingĩte cukuru nĩrĩkorwo rĩega tugaga nĩ twendagia ona kũrona mbembe tondũ ciana i mĩciĩ, rĩu ona i mĩciĩ tũtirendia gũtirĩ mbia, na rĩu kuma njũkire ĩ kuma kĩroko rĩu tĩ thaa 6 nĩtakuga ngũkorwo nyendete ciringi 900 na rĩu 300 ikuma cia kũgĩra mũrigo wakwa ndĩrendi kuma kĩroko nginya thaa 6 nyendete 900. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩratanya kũhũthagĩra hinya wa thitima umanĩte na riũa thĩinĩ wa wabici cia kaunti ĩyo. Minista wa marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ĩyo Anthony Sitienei augĩte maratanya kũnyihia mbeca iria makoretwo makĩhũthĩra nĩ ũndũ wa ũrĩhi wa thitima iria nĩ ciringi mirioni 300 oro mwaka. We have already begun by piloting. Of course, as we speak right now, the county headquarters is solarized. Kenya Power Energy is now a backup. The primary source we use at the headquarters is solar energy. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo mahana. Tũkanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kawangware Dagoretti ya mũhuro, mwandĩki witũ wa Wainĩ na wa Kamũkwa agĩtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Mathogora ma irio nyũmũ thoko-inĩ ya Kawangware gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro matariĩ ta ũũ: mboco mũthemba wa nyayo kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 140, yellow beans cikendio ciringi 155, mboco mũthemba wa wairimũ ikendio ciringi 130 harĩ kiro, mũthemba wa rosecoco ikendio ciringi 170 harĩ kiro, njahĩ ikendio ciringi 130 harĩ kiro, ndengũ mũthemba wa special ikendio ciringi 100 harĩ kiro, mbembe cia ndore ikendio ciringi 220 harĩ kiro, gũkũ mũcere mũthemba wa bishori ũkĩendio ciringi 180 harĩ kiro, cindano ũkĩendio ciringi 170 harĩ kiro, bishori ũkĩendio ciringi 200 harĩ kiro, gũkũ basmati ũkĩendio ciringi 128, naguo mũcere mũthemba wa dawat ũkĩendio ciringi 160 harĩ kiro. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko ya Kawangware Dagoretti ya mũhuro. Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũtirihĩre thoko-inĩ ya Elbagon onjoria thoko-inĩ ĩyo matũtarĩrie ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte matariĩ mwena ũcio. Njĩtagwo Mathayo na karati nĩ ndĩga ciringi 50, nĩ nyendagia ndoo 400, nĩ nyendagia karati ga 10 ga gĩbaũ, nĩ nyendagia mboga ya 10, 15, 20, 30, icio nĩ ũgũciona ũngĩũka haha thoko-inĩ ĩno ya Rubaga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wandebu kana Ann Mwangi, niĩ ndutagĩra wĩra mwena wa Werubaga harĩa reri-inĩ, nyendagia mbembe ikohoro, ĩmwe nyendagia 10, nĩ nyendagia nginya na wholesale, mũndũ wa wholesale nĩ tũthondekaga mbei, rĩngĩ ngamenderia 3 mbaũ, nĩ mũndũ wa kũrĩa ngamwenderia 10, rĩngĩ nĩ nyendagia ngwacĩ na wholesale, ngũnia nĩ 4,500, kwenderia nuthu 2,000, he ikoragwo cia 50 na nĩ harĩ cia 100. Ha marĩtwa njĩtagwo Manase, nyendagia macungwa ĩmwe 10, Na nyanya cia 50 na cia 100. Arabu nĩ ngoragwo na marigũ methĩ methĩ ma 3 gĩbaũ na meru ma 10 10 rĩmwe. Na banchi ng'ima ya marigũ methĩ nyendagia kuma 300 nginya 500. Kabici onacio no ngoragwo nacio nyendagia kuma ciringi 20. Na itũngũrũ cia ngwacĩ cia 50. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Akwa ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩ kana atĩa. Nĩ ihinda iraya mũno ta ririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Ĩ Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo e sawa. Na kwa Mother Hen tamenya okire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya. Mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Tũmwĩtaga Wakavura Joseph na nĩ tugire wona ciahanda thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 thereabout nĩ tũgwĩtanĩra ciringi nuthu, nĩ ciringi 100,000 nĩ tondũ wa gũkorwo hihinyĩte star 272 star 1 hash. Angĩkorwo nĩ ũgũrire voucher ihinda nĩ ikinyu rĩu ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩheo gĩaku gĩa ciringi 100,000. O rĩngĩ nĩ kũhihinya star 272 star 1 hash. No ũcio ũkũingĩrĩte kũu, no ũcio ũrenda mbeca, nĩcio icio ndĩrenda gwĩka draw ya mbere. La haya, okay, kenjĩke haha draw ya mbere nĩgetha tũkorwo tũthiĩte wega. Bas, iko hapa draw ya mbere nĩ weno nĩgetha thutha ũcio njoke neane ciringi 500,000 cash money kũrĩa kwarembesha maisha. Ciringi 100,000 nĩ mbeca njega ici cia gũkorwo maũndũ maku makĩagĩra. Ciringi 500,000 nĩ igũka thutha wa ndagĩka ĩtarĩ kũnene. Ciringi 500,000 nĩ igũkorwo igĩgũkinyĩra moja kwa moja. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM. Na warĩkia kũingĩra kũrĩa kwarembesha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũgũra voucher na gweterera thimũ. Mũndũ ũrĩa tũretera mbeca arĩ haha na nĩ tugire mũndũ agũra voucher agacoka to kũgũra voucher nĩ kũgũra na gweterera, na wona weterera mbeca igakorwo wĩ nacio moja kwa moja kũrĩa gwa star 272 star 1 hash. Mũhotani witũ nĩwe ũcio tũretha. Rora thimũ yaku kana nĩ ũkũingĩrĩte kwarembesha. Aya, ngũmũhũrĩra one more time yakorwo ndegũkĩoya tũkĩaria nake ithaa rĩngĩ. Nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩkorwo rĩ rĩega mũthikĩrĩria ũinũke na kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi. Amĩkĩra busy. Aya, tirĩ ũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amĩkĩra busy. Aya, ũcio nĩ ahotana. Ndikwenda kuga no tondũ ũcokete kũhũrĩra ũkauga nĩ na andũ angĩ gũtũhũrĩra makiugaga atĩrĩ tũmetire, no we ũkarage ũkĩmenyaga namba yaku ĩrĩa ĩrigĩtie na 24 ĩrigĩtie na 240728 ĩrigĩtie na 24 wĩ mbeca-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Aya, reke nyambe ngũtware moja kwa moja kũrĩa gwa Sifao Mobility. Na Sifao Mobility tũrakũmenyithia Hilux Unleash Your Shujaa. Ĩ nĩ ũmenyete Shujaa? Shujaa nĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kĩo, nĩ mũrĩmi, akoragwo na hardware, akoragwo arĩ mwena wa biacara mũthikĩrĩria, na to ũguo tu, maũndũ make makoragwo marĩ mega. Ta reke twarie ũhoro wĩgiĩ Toyota Hilux. Shujaa nĩ mũndũ ũkĩraga nĩ mũndũ ũkĩraga tene na ngari yake nĩ Toyota Hilux. Toyota Hilux ĩthondeketwo na ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũthikĩrĩria, nĩ ĩtiragia maũndũ maingĩ na nĩ ngari ũngĩhocia harĩyo nĩ tondũ nĩ ĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na wona waigithia mbeca ciaku gũtirĩ hĩndĩ ingĩũra oro na hanini. Kana nĩ single cab, kana nĩ double cab, 2.4 liter kana 2.8 liters, ũngĩenda manual kana automatic, ũngĩenda two wheel drive kana four wheel drive, Hilux ĩ tayari kũruta wĩra o wothe. Tũmĩtaga shujaa wa kazi, shujaa wa kilimo, shujaa wa mjengo, shujaa wa mazao, shujaa wa usalama. Sifao Mobility nĩ makoragwo manyitanĩre na bengi iria nene gũkũ Kenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na ngari ĩno Toyota Hilux na ũgakorwo ũrũgamĩrĩirwo gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũkuona deal ta ĩno mũthikĩrĩria, nĩ deal njega na no twende warie na Sifao Mobility. Nĩ makoragwo na branches nyingĩ. Ũhoro makĩria nĩ 0800 723 222, 0800 723 222, ũhote gũkorwo ũkĩmenya ici ciĩgiĩ Sifao Mobility magĩkũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega. Ririkana ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩega mũthikĩrĩria rĩa gũkorwo ũkĩroka wĩra, na to kũroka wĩra, nĩ kũroka wĩra na kũũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo twakũririkania mũthikĩrĩria atĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility ngari ti igĩrĩ, ngari nĩ ĩmwe. Tugaga Hilux Unleash Your Shujaa, tugaga Shujaa nĩ Hilux kuma kũrĩa gwa Sifao Mobility. Namba nĩ twakũnengereria nĩyo tũkwenda ũhũre 0800 723 222. Wĩ mũhũri wa biacara, wĩ mũrĩmi, wĩ hustler, nĩ ũteng'eranagia na iroto mũthikĩrĩria, wĩna ngari ĩno ĩtagwo Hilux nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũu nĩ gwa Sifao Mobility mũthikĩrĩria, na nĩ ndarĩkia na ndeto ciao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no nĩ ngũkorwo ngĩcokere nĩgetha ngwĩre ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Nĩ tũkũnyitanĩra na mũtumia ũgwĩtwo Susan Gitau nĩgetha tũigue ũrĩa gũkĩhana, no reke nyambe ngũririkanie atĩ gũkũ kwahagaria mabataro ma mbeca nĩ maingĩhĩte, na twamba twanengerana ciringi 100,000 cash money kũrĩ mũndũ ũtanoya thimũ, no tũgũkorwo tũkĩmũrũmĩrĩra. Ĩndĩ reke tũkũririkanie atĩ kũrĩ rĩu na mbeca itigarĩte ciringi 500,000, tũragũtuga na mbeca ciringi 500,000 thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria ũmũthĩ tarĩki 13 mweri wa kanana. Nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra mbeca ici nĩ amu ũkũhihinya star 272 star 1 hash na ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Warũmĩrĩra mĩtaratara mũthikĩrĩria, wekĩra airtime kana wekĩra ciringi ciaku 100 nĩ wateithĩka na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Na nĩkĩo tũngĩenda ũikare wega, nĩkĩo tũngĩenda ũikare wĩ mũndũ ũrũmbũĩtio na njĩra njega kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Ndũmĩrĩri nĩ hũthũ mũno, hihinya star 272 star 1 hash. Warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa ciringi 500,000. Maũndũ nĩ magomagĩra mũndũ mũno. Mwana nĩ arwarire, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba nĩ rĩakinya, nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ ka hinahi. Rĩu ta thikĩrĩria, angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, tega gũtũ gwaku amu tũrenda gũgũbanga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku ya guoko. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara kũhihinya star 531 hash no kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, weekend ona mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra ciĩ thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya star 531 hash o rĩu tukusort. MyMobi, quick cash bila drama, Uko sorted na ũhote gũkorwo ũikaire wega. Reke thiĩ gwa Citizen Duka nĩgetha ngũmenyithie nakuo gũkũ ũrĩa gwĩ kwega. Citizen Duka nĩ kwehererio kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo ũgĩthiaga kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu ta thikĩrĩria, nĩ amu kwĩna ndũmĩrĩri njega. Gwĩka shopping yaku nĩ kũhũthie. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa, ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, nao Citizen Duka makũrehere nginyagia o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 28. Reke tũhiũke kũrĩa tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Susan Gitau, tũmenye ciĩgiĩ ũrĩu, tũmenye ciĩgiĩ ndawa ici andũ maranyua, tũmenye ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩgitĩra na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩgitĩra andũ arĩa twendete. Thaa 2:30 namo mathaa kwa Inooro. Ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge no mwetu Inooro nĩkuo mũciĩ. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Reke twambe rĩu tũcoke kũrĩa twarie ici ciĩgiĩ ndeto ya ũnyui wa njohi, ũnyui wa bangi, thigara na maũndũ mangĩ ta macio mũthikĩrĩria, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrora ciana citũ. Ĩndĩ ona tũkĩroraga ciana citũ, mũndũ wothe ũkĩraga tene nĩ arutaga wĩra na kĩo nĩgetha ahote gũkorwo akĩona ũboco wake wa o mũthenya. Ũcio nĩwe twĩtaga na gĩthweri shujaa. Ũyũ nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake, nĩ mũndũ wĩ kĩo, nĩ mũrĩmi, akoragwo na hardware, agĩraga thimiti, akagĩra kagoto, akagĩra mahiga, akagĩra indo ciothe kana indo cia mĩako ta mbaũ oro ũndũ ũmwe na mabati. Nĩ ngari ĩrĩkũ abataraga nĩgetha ahote gũkorwo agĩkinya indo ciake ĩtegũthiĩ gĩkwamaga, ĩtegũthiĩ kĩrũgamaga, anga nĩ ĩrehire gĩthĩna? Ngari ti ĩngĩ nĩ the Toyota Hilux. Shujaa nĩ mũndũ ũkĩraga tene kwĩyethera na ngari yake nĩ ĩmwe tu, Toyota Hilux. Toyota Hilux yakĩtwo na ĩgekĩrwo indo njega mũthikĩrĩria, nĩ ĩtiragia maũndũ maingĩ, kana nĩ kĩrĩma kana nĩ ũritũ, nĩ ĩtiragia, na ningĩ yatua gũkũrutĩra wĩra ĩkũrutagĩra wega na ngoro theru na ũgacokia mbeca iria wĩigithĩtie. Kana ũrenda 2.4 liters, kana ũrenda 2.8 liters, ũkwenda manual kana automatic, ũkwenda 2 wheel kana 4 wheel, Hilux ĩ tayari kũruta wĩra. Shujaa wa kazi, shujaa wa kilimo, shujaa wa mjengo, shujaa wa mazao, shujaa wa usalama. Sifao Mobility na manyitanĩre na mabengi nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wahota gũkorwo ũkĩgũrĩra ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux ũrũgamĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. Ĩno nĩyo best kana nĩyo njega mũno makĩria thĩinĩ wa market. Ririkana ũcerere branch ciothe, ta rĩu harĩa Mombasa Road nĩ harĩ branch, kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kũrĩ branch, Eldoret nĩ nyonaga nĩ makoragwo na branch, na kũrĩa kũngĩ guothe ta rĩu harĩa Thika Road nĩ makoragwo na branch. Mũthikĩrĩria, ndũhiũke ho nĩgetha ũrũmbũiyo. Sifao Mobility, namba nĩ 0800 723 222 nĩ tondũ wa ũhoro makĩria. Ngari njega ya kwarĩria mũrĩmi, mũhũri wa biacara, hustler na mũndũ wothe ũrateng'erania na iroto ciake. Reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Rironi tũcemanie na Susan Gitau. Good morning. Good morning, Jeff. Good morning. Kwerwo atĩ andũ kĩrĩ ho wega? Ndĩrĩ oho wega tũgũkĩhang'a na ũhoro ũyũ wa National Alcohol and Drugs Policy ya 2025. Oh, nĩ kũrĩ na policy ya mwaka ũyũ wa 2025? Ĩno ĩroigire andũ manyuage njohi makinyia mĩaka 21 rĩ. Ehe. Ĩyo nĩyo policy ĩrĩa twĩ nayo. Nĩyo tũrageria gũtindĩka mũno nĩgetha andũ mamĩmenye wega, tondũ ũyũ nĩ ciana na andũ ethĩ mũno wĩgiĩ ũnyui wa njohi. Ehe. Ũnyui wa bangi. Indo ingĩ ciũkĩte ciretwo vape. Na indo ingĩ nyingĩ na mĩnyuĩre ĩgagĩthiĩ ĩgĩcenjagia kũringana. Rĩu ndĩna mĩaka 50, 25 kuma ndambia gũthondeka rĩu. Ndĩrona maũndũ magĩthiĩ magĩcenjagia mũno. Rĩu mũnyuĩre wa njohi ũrĩa ithuĩ tũroĩ hau kabere ũroka ũcenjetie mũno. Na nĩkĩo ũraigua tũgĩtindĩkana atĩ andũ matige kũnyua njohi kahinda-inĩ gaka mena mĩaka 18, tondũ ũthuthuria ũratwĩra hakiri cia mũndũ mwĩthĩ cigimaraga ena mĩaka hakuhĩ 25. Na koguo rĩrĩa ambia kũnyua njohi tene rĩ, nĩ kũronekana atĩ nĩ akagĩa na thĩna wa addiction kana wa ũrĩu, tondũ hakiri itigakorwo ikũrĩte kũigana. Koguo arĩa matuĩte thuthuria, arĩa tũthomeire ũrĩu, tũrerwo ũrĩa mwana e mũnini ambia kũnyua njohi rĩ, harĩa kabere nĩ akagĩa na thĩna wa ũrĩu. Na thĩna wa ũrĩu ndũroka wĩ wiki, nĩ ũroka na thĩna wa meciria. Tũtingĩaria ũhoro wa ũrĩu tũtekwaria ũhoro wa meciria. Tũtingĩaria ũhoro wa ũrĩu tũtekwaria ũhoro wa cancer, kuma ya kanua, ya mũmero, ya nda, ya rectum. Ũrĩu, njohi yoneka nĩ ĩrarehe mathĩna macio maingĩ mũno, tũtekũriganĩrwo ũhoro wĩgiĩ high blood pressure na nginya cukari ũroka nĩ ũndũ wa ĩretwo alcohol induced diabetes Atĩ kana alcohol induced hypertension. Aya, kwĩna diabetes na hypertension cia kũrehwo nĩ njohi? Ĩĩ, nĩ tondũ njohi ũrĩa ĩkaga mũndũ mwĩrĩ nĩ ĩracenjia maũndũ maingĩ mũno ma mũndũ wa mwĩrĩ wake. Na koguo andũ aingĩ matirĩ maraguũkĩrwo atĩ njohi ĩno tũrarĩrĩria. Andũ aingĩ moigaga ĩhĩ kwĩ njohi njega na kwĩ njohi njũru, no ithuĩ tugaga gũtirĩ njohi ngarange. Njohi nĩ njohi. Nĩguo. No gũtirĩ njohi ngarange, yothe nĩ njohi. Ĩĩ, ona wamĩta atĩa no njohi. Na nĩ gũkorwo ĩgĩthũkia mũndũ meciria make, mĩikarĩre yake, ũrĩa maretanwo na andũ arĩa angĩ makuhanĩrĩirie na maũndũ ta macio. Koguo njohi Kenya tũrerwo nĩyo ĩraga mũno, na he ũthuthuria wĩrĩga gwĩkwo nĩ na kanda wa ma university ũrĩa ũrakĩmakiria andũ kuona atĩ ciana nĩ irahũthĩra njohi mũno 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 makĩria, nginya ikaga kũrĩkia ma university. Ĩ nĩ ũndũ wa njohi ĩno marakĩnyua. Niĩ wĩra wakwa ũyũ wĩ wa kwarĩria andũ arĩa mahũthagĩra njohi kana kuona nao kaingĩ rĩ, ũndũ ũrĩa ũmakĩtie mũno rĩu ndĩrona airĩtu aingĩ gũkĩra anake. Airĩtu nĩo maranyua mũno? Airĩtu rĩu manyuĩte mũno mũno, na maranyua makanyua nginya bangi. Na bangi nĩ nyingĩ, na andũ maiciragia bangi nĩ ĩmwe. Bangi nĩ nyingĩ mũno, kwĩ bangi nyingĩ mũno, no andũ meciria bangi no bangi. Koguo bangi nĩ ciũkĩte nginya kwĩ ingĩ cirathondekerwo lab ciretwo K-Spice. K-Spice nĩ bangi irathondekerwo laboratory, koguo na ndĩrakũra. Ĩretwo K-Spice, na koguo nĩ ndĩramĩona andũ no maramĩhũthĩra gũkũ. Atĩrĩrĩ, wauga atĩ bangi iranyuo mĩthemba ngũrani ngũrani, githĩ tiguo? Ĩ, bangi kwĩ mĩthemba ngũrani ngũrani mũno, Jeff. Na rĩu rĩ, kũrĩ nginya ĩrarĩo? Atĩ kũrĩ nginya ĩrarĩo ta Kwĩ ya irio? Ĩ, kwĩ ĩngĩ ĩrathondeka keki, kwĩ ĩngĩ marinate na nyama, kwĩ ĩngĩ ĩrugwo na mandathi, kwĩ ĩngĩ ĩrugwo na ngumu, kwĩ ĩngĩ ĩrugwo nginya kwĩ andũ mararuga pilau na bangi. Rĩu gũkũringana nĩ bangi, nginya kwĩna maguta ma bangi. Haiya, ĩ? Ĩ, kwĩna maguta ma bangi na nĩmo makoragwo me most potent, makoragwo na hinya mũno maguta, tondũ chemical ci igũrũ iria twĩtaga THC maguta-inĩ ma bangi. Nĩ kũrĩ juice ya bangi ĩmaniiginoaga mũno na ĩkoretwo kuo kahinda we. Juo juo juice biũ, na nĩ ya bangi. Koguo bangi rĩu ĩroka ti ũrĩa ithuĩ tũĩ bangi nĩ ya kuohwo na karatathi ĩkagucio. Na rĩu ĩyo ĩrohwo na karatathi na kũgucio rĩ, nĩ ngũrani. Tũkerwo atĩrĩrĩ, bangi ya mũtumia female na ya mũndũrũme, ya female nĩ more potent. THC nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩo. Tũkerwo bangi ĩyo ĩ iki rĩ, ĩgĩkũra rĩ, ĩkũraga na makĩria ma chemical 2000. No chemical ĩmwe ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ arĩo nĩyo ĩtagwo THC, tũmĩtaga delta 9 tetrahydrocannabinol. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũ arĩo. Rĩu tũkerwo Bangi ya mũtumia rĩ, THC ĩ igũrũ. Bangi ya mũndũrũme THC ĩ thĩ. Rĩu andũ street-inĩ kũigua magĩkwĩra kwĩna ũkerwo we ũragũra kĩ, kwĩna marupu, ũkaigua kwĩna nguci. Rĩu icio nĩcio ciĩna THC ĩ thĩ. Waigua mbichwa rĩ, ũkamenya nĩ bangi ĩ igũrũ mũno. Mbichwa nĩ kuonania nĩ rĩu nĩ female, the flowery female plant, na hau nĩho THC ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno. Na rĩu andũ gũkũ to matiramenya maũndũ maingĩ, marerwo atĩ wona bangi ũhetwo na karatathi ka brown atĩ ĩyo nĩyo ĩna ĩ igũrũ. Ĩyo magakiuga nĩ ĩrĩa ũrekima atĩ anga magakiuga ĩrakima gũkũ Ethiopia, nĩyo ĩretwo hash. No woka ground bangi no bangi, no andũ rĩu aya makĩendagia mapendi nĩo makĩhotaga kũmenya ũrĩa megũcheza andũ. Na kaingĩ tũkerwo anyui a bangi, tondũ o haha tũraiga ũhoro wa hakiri gũkũra, onayo nĩ ĩrehaga mathĩna maingĩ mũno ma meciria. Tondũ bangi nĩ ĩtũmaga mũndũ one indo itarĩ ho, tũciĩtaga hallucinations. Bangi nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe guoya, paranoia, akona andũ erĩ harĩa makĩaria, akoiga arĩa nĩ marabangĩra. Akwe kũndũ tuge ta cukuru-inĩ, irio cikĩheanwo harĩa, akoiga irio ici nĩ njĩkĩre kĩndũ, reke ndĩrorere andũ marĩe nyone kana nĩ megũkua. Rĩu ũkagĩa guoya ũtangĩhota kũ explain kũrĩa ũroima. No mũrimũ ũrĩa ningĩ tigĩte mũno wa bangi nĩ kĩndũ twĩtaga procrastination. Bangi ĩkwĩraga ikara o hau wĩna time. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ arĩa manyuaga bangi matikũraga, tondũ rĩu hakiri yamera me handũ hega. Na mũno mũndũ ũrathoma ũranyua bangi, bangi ndĩtwaranaga na gĩthomo, na ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatwarana na gĩthomo. Ũthũ mahenagio atĩ bangi nĩ ĩtũmaga mũndũ ũhĩge. No ũrĩa bangi ĩkaga is a focusing drug. Gũ-focus nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jeff wĩbangĩte nĩ ũgũthambia ngari, ũgũthe mĩũthĩ yaku igana ũna, no ũthambie o ngari ĩhane ta ĩ njerũ, tondũ bangi nĩ ĩrakũhe focusing, ĩrakuonia ĩka ũndũ ũcio na ũrĩkie. Ũrĩa andũ mambia kũnyua meĩraga hĩ ĩno nĩ ĩratũma concentrate gũthoma, no matiramenya atĩ kĩrĩa gĩothe mathoma me igũrũ kĩa bangi, rĩrĩa ĩrĩcuka ĩrĩcuka na mathomo mo, gũtirĩ ũndũ ũrĩririkana. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩa ciana ciambia kũhũthĩra bangi cukuru no mũhaka grade igwe. Nĩguo. No mũhaka indiscipline ĩingĩhe, tondũ rĩu no mũhaka amenye ũrĩa ekũmĩrehe, ũrĩa ekũmĩhũthĩra, ndakonwo, ndakanyitwo, tũũndũ ta tũu. Na rĩu ona vape ici ciroka, ici andũ marakĩra nĩ ici high tech, matiramenya kwĩna vape iroka na indo nyingĩ, itiroka tu na nicotine. Kwĩna vape icio cia bangi. Kwĩ ingĩ iroka na nyamũ ĩngĩ ĩretwo flaka. Flaka nĩ nyamũ ĩngĩ njũru makĩria, ĩgekĩrwo vape-inĩ. Rĩu ũkona mũndũ ambia kũgucia vape akinya handũ ndangĩmĩiga thĩ, no we areĩra nĩ nicotine. Ingĩ cigekĩrwo maguta mangĩ ma gũtũma ĩyo twĩtaga psychedelics. Koguo bangi ĩno nĩ ĩroka, vape nacio nĩ iroka na indo nyingĩ thĩinĩ wacio. No andũ marati no nicotine nĩguo mareĩra, na ũru ona wa nicotine ĩyo ndĩkoragwo ĩ monitored. Ũguo nicotine ĩno ũranyua na vape dose ta ĩno ĩ thigara-inĩ, ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩ nyingĩ tondũ ti monitored at all. Yes, ta reke twarie ũhoro wa rĩrĩ, ũnyui wa njohi ũrĩa wĩkuo mũno. Na ndakũria tondũ kũratuĩka wakuhĩrĩria ũgũcemania na mwanake kana mũthuri kana o mũirĩtu, wamũkuhĩrĩria rĩ, ndũraigua kĩnunga kĩndũ. No mũndũ ũcio nĩ mũrevi chakari, kana nĩ tugaga mlevi chakari. Nĩ kũrĩ nginya andũ marakinya ũkona mũndũ ahana tarĩ kũgega agegete, harĩa arĩcũngacũngĩre ũguo. Icio rĩu nĩ ĩyo nĩ nda, icio nĩ ndawa ĩ kana nĩ njohi kana nĩkĩ kũrathiĩ? Mareka atĩrĩrĩ, maratukania njohi makari ĩno ndũrũ, matukania nayo rĩ, makanyua nyamũ ici twĩtaga tap tap. Tap tap nĩ ndawa ingĩ ciratũma ũrĩu ũingĩhe makĩria. Koguo angĩkorwo ngũnyuĩte kanuthu ka gakuota rĩ, kana ona gakirathi kamwe rĩ, ndameria gatembe getagwo ka D5 kana ga C kana ka kana kũrũga twĩ tũrĩtwa street-inĩ rĩ, gagatũma mũndũ rĩu ahane ũguo woiga, kahana ta tuĩka gĩzombi, ti ta aramenya ũrĩa kũrathiĩ, na ndaranunga njohi as such. Koguo tap tap ici nĩcio ciratũma njohi ĩrĩa ĩ mwĩrĩ wake ĩkatuĩka ĩkaingĩha mũno makĩria. Tũmĩtaga potentiation. Potentiation nĩ kuga angĩkorwo kũnyuĩte gacohi kanini ndamenye tabu gaka rĩ, karatũma njohi ĩyo ĩ mwĩrĩ wakwa ĩingĩhe maita ta 1,000, like 1,000 times njohi ĩrĩa ndĩnayo. Nĩkĩo ũrona rĩu andũ mahana ũguo. Koguo wamũrora biũ ũkarigwo ĩno kweri nĩ njohi, ũkona hena kaũndũ. Koguo nĩ maratukania na icio ciratũma rĩu arĩo kahinda karaihu. No rĩu tũkona ũrĩu andũ aingĩ maigaga nĩ sherehe. No ithuĩ tũrathoma tũrerwo andũ aingĩ maranyua njohi mena ituo kana indo twĩtaga trauma. Trauma matarĩ mandiri nayo. Koguo mendaga kũnam. Kũnam ruo rũu. Hihi mũndũ arĩ hakuhĩ nake nĩ akuire, hihi nĩ ahũragwo mũno, kana nĩ onire kĩũndũ atagĩrĩirwo nĩ kuona. Mũno aingĩ mena ũhoro wĩgiĩ sexual abuse na matiaragia. Koguo mendaga kũnam ruo rũu. Koguo makiuga nĩ sherehe, ũkĩra andũ aya nĩ raha menayo maragũra. Ti raha nĩ ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wao. Mĩaka ĩno njikarĩte ngĩruta wĩra na arĩu, ndirĩ ndona mũrĩu ũkĩte mũkĩaria nake agakwĩra ndarenda gũtiga njohi. Nĩ kũremwo maremagwo tondũ rĩu mũrimũ wa ũrĩu nĩ ũraingĩrire. Na rĩu mũrimũ ũyũ tũrawĩta mũrimũ tondũ ũngĩaga gũthondekwo rĩ, ũrĩu nĩ ũroraga andũ. No ithuĩ tugaga nĩ ngari ĩramũgũthire, tũtirarealize nĩ ũrĩu ũratũmire agũthwo nĩ ngari. Ũkaigua ini nĩ rĩrekire atĩa, tũtirakonete hihi nĩ kĩndũ arekĩrĩirwo njohi. Njohi ĩiki nĩ yũragaga andũ. Hatarĩ ndawa, hatarĩ kĩ. Alcohol is poisonous. Nĩguo nĩguo. Ndenda ũrũgamĩre oro ũguo, ndũkarenge thimũ, ũrũgamĩre oro ũguo nĩgetha twambe tũikirie tũcokererie. Twĩna Susan Gitau akoragwo kũrĩa tugaga kwa Elewa Ulevi, na tũgĩthiaga na mbere na kuelewa ciĩgiĩ ulevi. Nĩ waigua andũ nĩ maranyua bangi, nĩ ĩranyuo na njĩra nene mũno, na ĩranyuo nĩ andũ othe, andũ ethĩ, andũ akũrũ, atumia, arũme, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩingĩ mũno angĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte gĩkĩro kĩu. Nĩ tũgũcokereria nake, na rĩu reke ngũtarĩrie ciĩgiĩ nuthu mirioni. Nĩ tũgũgũtuga na ciringi nuthu mirioni tabarĩra-inĩ ya kũhagaria ũmũthĩ tarĩki 13 mweri ũyũ wa kanana. Njĩra ya gũkorwo ũkĩheo ciringi 500,000 nĩ ũrĩa mabataro ma mbeca maingĩhĩte mũno na magakorwo magĩtũgũmĩra ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aciari, kana nĩkĩ ũrenda ũrabatara mbeca. O handũ wathiĩ nĩ mbeca, waikaikaranga gĩcagi wahũrĩrwo nĩ mbia. Ndũreke tũkũhe kanya gaka oro nawe ũthake wĩhotanĩre. Nĩ ũhũthũ mũno mũthikĩrĩria kwĩgwatĩra mbeca ici ciringi nuthu mirioni. Ũkũhihinya star 272 star 1 hash na ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Ũhũthũ mũno, hihinya star 272 star 1 hash na ũrũmĩrĩre mĩtaratara, na warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria nĩ ciringi 500,000 iria itigarĩtie ithaa rĩmwe na ndagĩka 15. Ithaa rĩmwe na ndagĩka 15. Na reke nyambe njoke ngũmenyithie marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Nakuo gũkũ kwa Inooro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Murkomen gũkinyĩrĩria atĩ nĩ nginya Rigathi akandĩkithia ndũmĩrĩri na DCI nĩ ũndũ wa gũkuruhania Ruto na Al-Shabab. Arĩmi itũũra rĩa Ndekei mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kũgunĩka na mĩũngũrwa ya kahũa, na arĩmi mwena wa Moro kũgĩa gĩthomo kĩgiĩ ũkũria wa waru na njĩra cia kĩrĩu. Thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 13 mohoro mathomwo na njĩra ndaya kũrĩa kwa nyũmba itũ ya mohoro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ndathiĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility nĩgetha tũke tũrĩkie na Susan Gitau. Tũraria horo wĩgiĩ Shujaa. Shujaa nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake, na Shujaa rĩngĩ nĩ mũrĩmi mwene hardware, mũndũ ũrutaga wĩra wa mĩako, na agũbatara ngari ĩtegũthiĩ ĩkĩrũgamaga, nĩ ĩrehire gĩthĩna, anga nĩ ĩkwamire, na ngari ti ĩngĩ ĩtagwo the Toyota Hilux. Shujaa nĩ mũndũ ũkĩraga tene kwĩyethera mũthikĩrĩria, ngari yake nĩ Toyota Hilux. Toyota Hilux ĩthondeketwo nĩ andũ moĩkaine metagwo Toyota, na to ũguo tu, nĩ ngari ya gĩkĩro, nĩ ngari ũngĩhocia harĩyo, nĩ ngari ĩtũraga ihinda iraya, na performance yayo kana mũrutĩre wayo wa wĩra ndũngĩũringithania na ngari iria ingĩ oro na hanini. Waigĩrĩra mũthikĩrĩria, mbeca ciaku nĩ ũkuona igĩcoka. Kana nĩ single cab, kana nĩ double cab, ũngĩenda 2.4 liters, 2.8 liters, ũngĩenda manual kana automatic, ũngĩenda two wheel drive kana four wheel drive, Hilux ĩharĩrĩirie kũruta wĩra ũcio. Tugaga Shujaa wa kazi, ĩno nĩ ĩrutaga wĩra ũrĩa wothe ũkwenda. Sifao Mobility nĩ marinyitanĩire na andũ angĩ na mabengi mangĩ gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ngari ĩno, kumĩria makorobia, kumĩria mĩraa yaku, kumĩria maciaro maku, iria rĩaku. Toyota nĩ makũrũmbũĩtie, Sifao Mobility magĩkũrehera Toyota Hilux, nĩyo njega mũno. Oya namba ĩno 0800723222 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Ririkana, weciria kũigithia na ngari, wĩcirie Shujaa nĩ Hilux. Hilux, unleash your Shujaa. Thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 11. Reke tũcokererie na Susan Gitau. Susan. Yo. Ugire atĩ njohi nĩ mũrimũ. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrathiĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya region, na kuma o harĩa Murang'a gũthiĩ nginya o kũrĩa Laikipia, gũthiĩ nginya o kũrĩa Meru, athuri nĩ magũmĩrwo na njĩra nene mũno nĩ njohi, na rĩu acio nĩ arĩa matarĩ wĩra. Ĩĩ. No na gũkũ tũkoragwo thĩinĩ wa corporate world rĩ, kũrĩ mũndũ ugaga ndangĩkoma atahutĩtie ciake igĩrĩ. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo weta addiction. Na hihi addiction, na nĩ ũrĩ ũgĩũka twarie wega rĩ, addiction yambagĩrĩria ha, kana hihi nĩ stages irĩkũ mũndũ ageragĩra nĩgetha atuĩke addict wa njohi kana bangi kana ũndũ o wothe? Okay, cikoragwo cirĩ ithano stages. Ya mbere ngũmiuga na Gĩthũngũ, ũnjĩre kana nĩ twĩna rĩtwa, kũ experiment. Ĩĩ, nĩ kwenda gũcama kana kwambĩrĩria gũcama kaũndũ. Ĩĩ, rĩu ũrenda curiosity, tũrenda kũmenya nĩguo nĩma kĩndũ gĩkĩ ngĩhũthĩra ũũ nĩ gũgũthiĩ na mbere. Waima ĩyo ya kũ experiment, kũringana na experience ĩrĩa ũkũgĩa nayo rĩ, ũgathiĩ the second stage, tũmĩtaga social use. Ũkahũthĩra tu kwĩna igongona kana kaũndũ ta kau. Social, ĩĩ. Na ũririkane andũ aingĩ ĩrĩa experimentation, kũringana na experience, tarĩu akorwo nĩ bangi wanyuire, kĩndũ kĩrĩa waiguire, kũrĩ mũndũ ũtakamĩnyua rĩngĩ, kana njohi ũrĩa iguire, kũrĩ andũ rĩu experience nĩ njũru, matigakinya social. Rĩu arĩa makinyaga social rĩu nĩ acio roiga rĩu a sherehe socially. No Kenya andũ moigaga nĩ social drinkers, but they are not, tondũ social drinker nĩ ta ũranyua probably after 3 months ũkanyua rĩmwe. Koguo ti mũndũ ũrĩa ũranyua weekly ti social drinker. Tũgathiĩ stage ya gatatũ, tũkamĩta instrumental. Instrumental nĩ kuga rĩu nĩ ũmenyete atĩ kũringana na ũrĩa ũrenda kũigua, nĩ ũrahota gũcenjia mawĩigui maku ũhũthĩrĩte njohi. Koguo warakario nĩ mũndũ, ũgathiĩ ũkanyua, wakena nĩ ũndũ, ũkanyua. Koguo ha instrumental nĩ harĩa tugaga mũndũ wakua nĩ tũrarĩra, tũkũnyua, kwagĩa na ũhiki no tũkũnyua. Koguo nona tũrahũthĩra njohi ta instrument for recreation na kũdeal na feelings citũ. Woima hau ũgathiĩ harĩa ũhoro wambagia, tũwĩtaga dependency. Dependency nĩ gũkinya handũ atĩ ndũngĩka ũndũ ũtarĩ na kĩndũ kĩu, kana nĩ thigara, kana nĩ njohi, kana nĩ bangi. Atĩ rĩu we gũkĩra rũcinĩ thaa iria ũkaga ũtagũcĩtie mĩũthĩ igana ona ndũngĩona bara. Rĩu nĩ ũradepend na kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩragũtindĩka maica-inĩ maku. Na rĩu haha dependence nĩguo andũ aingĩ mambagia kuga na ng'ania ena thĩna. Wĩra-inĩ marũa makambia gũka ma discipline. Ũgacererwo gũthiĩ kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, ũkaga handũ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ, ũkaga kũrĩkia wĩra waku tondũ rĩu ũhoro wa njohi nĩ ũkũingĩrĩte mũno kana wa ndawa ĩyo ũrahũthĩra. Ya mũico rĩu hau tugaga nĩ warwara tũmĩtaga compulsive. Haha ũgĩkinya compulsive ona wĩra nĩ worire, akorwo warĩ mũtumia nĩ orire, akorwo warĩ nyũmba nĩ waingatirwo tondũ ũngĩhota kũrĩha. Rĩu haha nĩ harĩa rĩu mũndũ akoragwo anyitĩtwo nĩ mũrimũ ũcio ũũ atĩ angĩaga gwĩkwo intervention njohi ĩyo no ĩkũmũraga. Njohi ĩyo nĩ ĩkũmũraga. Compulsive stage, chemicals are running your life. Rĩu haha ndũrĩ na maica. Koguo gũkĩra gwaku nĩ kũmĩcaria, kũmĩhũthĩra kũrĩo, kũrikava, kũmĩcaria, kũmĩhũthĩra kũrĩo, rĩu ĩgatuĩka cycle. Rĩu ĩyo nĩyo the last stage ya ũrĩu, nĩyo nĩ tugaga nĩ fatal, yaga gwĩkwo anything is not done. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, njohi ĩno yaingĩhire gũkũ ũguo gwitũ rĩ, tondũ njohi ĩrĩa ndĩreciria tũraragia mũraragia ũhoro wĩgiĩ njohi ĩno ĩgĩthondekagwo nĩ kambuni ici nene. No nĩ kũrĩ na kaũndũ kangĩ gokĩte kegiĩ kũnyuaga njohi cia ũndũire. Kana nĩ mĩratina, kana nĩ mbutha, kana nĩ cang'a, kana nĩ kĩ. Andũ acio nao mũrameka atĩa kana hihi mũreka atĩa gũ control mũnyuĩre ũcio wa njohi? Mũnyuĩre ũcio wa njohi ta rĩu itũ reke twarie itũ rĩ, githĩ ndũrakĩigua ĩno ĩretwo ratish? Ĩĩ, ratish. Ĩĩ, ndĩ ndaiguire wega ndũnyuaga njohi. Ratish ũmenye nĩ mũratina witũ, ũkagũthwo makari thĩiniĩ. Ũguo nĩwona nĩ njohi igĩrĩ ciatukanio. Nĩ ĩĩ nĩ gũtukanio. Iratukanio igĩrĩ. Na tugire ũrĩ njohi nĩ njohi level ya percentage nĩwe mataga. Ratish mũratina no marĩ level ya alcohol ndĩkĩraga 14%. Tondũ tũrahũthĩra fermentation ĩno natural. No gĩkĩ tũraikĩra thĩiniĩ rĩ, kĩna 40 to 60% alcohol. Koguo ciatukana nĩkĩ ũranyua? Ũranyua kĩndũ kĩ igũrũ mũno. No ũrĩa mawatho mahana kwarĩ atĩ tene njohi icio nĩ cianyuagwo, no nĩ kwarĩ na mũtaratara wa ũrĩa cikũnyuo. Itingĩanyuirwo nĩ andũ matakinyĩtie mĩaka fulani, itingĩanyuĩrĩirwo handũ hena ciana kana andũ yuthi ĩho, he ũrĩa yanyuagwo. No rĩu tũrona njohi ĩranyuĩrĩrwo ĩmĩgwea, nũ kana nũ wĩho kana nũ ũtarĩ ho, tũtirĩ rĩu na ũigĩrĩrĩki wa kũmenya atĩ ũrĩa ciana citũ irona nĩguo cigũthiĩ na mbere na gwĩka. Koguo twĩna thĩna wa njohi, no kĩrĩa nĩ kĩramakia biũ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũrwaru rĩ, ndoĩ nĩ mũrwaru. Arĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩo moĩ nĩ mũrwaru. No nao matireciria atĩrĩrĩ, he ũndũ angĩkwo ateithio. Tondũ andũ marenda ndathi kuona Susan Gĩtaũ kũrĩa wa Ũreri, mũndũ anyuĩte mĩaka 12, Susan gĩrwo kũmwarĩria mũthenya ũmwe atige kũnyua njohi. Which does not work. Treatment is long term, ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. Koguo andũ aingĩ marenda atĩ ũke ũthondeke mũndũ na ahone o hĩndĩ ĩyo. Ona nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũthondekagwo hĩndĩ ĩyo ũkahona, no ũmenye nĩ wa meciria. Koguo nĩ twageria kwĩra andũ mũrimũ wa njohi nĩ ũthondekagwo kahinda karaihu. Na ndũthondekagwo na kwarĩrio rĩmwe kana kũheo ndawa ĩmwe kana gwĩkwo atĩ. Koguo nĩ ũndũ ũgũthondekwo ũgũkinya o hakuhĩ o mwaka mũndũ agĩthondekagwo. He mĩeri ĩrĩa ĩtatũ tũrakĩmatwara rehab, no noima no mũhaka abuatithĩrĩrio mũno, tondũ aga gũbuatithĩrĩrio nĩ ekũrira acokerere njohi. Na nĩkĩo tũrauga prevention is better. Koguo policy ĩno ĩroka ĩrenda gũ prevent mũno andũ aingĩ matikaingĩre thĩiniĩ wa mũrimũ ũyũ wa njohi. Ngwenda tũrĩkie na kũria atĩrĩrĩ, namba ciaku kana hihi mũndũ angĩkorwo mũndũ nĩamenyaga, by the way, mũndũ nĩamenyaga ena thĩna wa ũrĩu kana mũndũ nĩamenyaga nĩ atuĩkĩte addict? Nĩamenyaga tondũ we mwenyewe nĩaremagwo nĩ gũkoma wega atanyuĩte. Mĩrĩre yake nĩĩcenjagia, nĩarakaraga mũno, nĩmaitanagia mũno na andũ, na agekora nginya mbia ndarĩ. Koguo mũndũ ũrĩa akorwo akĩmenya ndĩ na thĩna, no he kĩndũ twĩtaga denial, atĩ hakiri nĩ ĩrenda kũigua ũrĩu ũcio, koguo hakiri igakwĩra we nyua, utadili nayo baadaye. No aingĩ nĩ mamenyaga mena thĩna. Koguo namba yakwa ya kũrĩa Elewa Ulevi nĩ 0724 730 117. Cokera rĩngĩ. 0724 730 117. Sawa, ngwĩciria Ngai atũteithie nĩ tũgũgũcaria kiumia gĩũkĩte nĩgetha ũthathaũre makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mwakinyanĩirie mũkiuga atĩ njohi ĩrĩnyuagwo nĩ andũ a kuma mĩaka 21. Exactly. Na ti andũ a mĩaka 18. O rĩrĩ twĩna ciana nyingĩ mũno cia high school na cikoragwo ciĩ gatagatĩ ka mĩaka 16, 17 na 18 iranyua njohi na njĩra nene mũno. Nĩo maranyua mũno, na asante sana. Yes, God bless. Asante sana, thank you very much indeed. Asante. Ũcio nĩ Susan Gitau, tũmwĩtaga Elewa Ulevi, na Susan Gitau nĩ arĩũka nĩgetha tũtarĩrie ici ciĩgiĩ ũrĩa andũ mangĩkorwo maikarĩte magaikara thĩ handũ magathondeka mĩaka 21 nĩho mũndũ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩambĩrĩria kũnyuĩra njohi. No rĩu